kameme kayo kamoinge kameme kayo kamoinge. Right. Thank you so much. Tudita wega tugidi na bere na gushajamuka na guku ni gwa kameme. Na nyeje tago Baby T. Yes, na nigetwo Gatheba. Turambiwa kachingching na coke. Kachingching na coke. Maratumanyithia tha iskwe na kihitaitano kirathie na mbere. Tell me. Yes, giretwo kachingching na coke. All right. Wona wanyua thoda ya 200 ml kana 300 ml kana 500 ml Yes. ya chufa. Ona ira itagwo ya ngirathi. Chufa yo ya coke, Yes. Fanta, Sprite, Schweppes, Stoney kana Crest. Yes. Wona wagura soda ri ukunurirwo nguniko. Waro rungu rwa ira twetaga pekereri kana nyota ri. Kuniko keu. Ni okuona namba hau ya mwanya. Right. Namba yo umitume kuri 40111. 40111 na wahota kugera mweke wa kwihotanira mamilioni ma mbeca. No tu wako nywa soda. Wa ml 200 ml or 300 ml. Yes. Kana half liter 500 ml. Yes. Ya soda wa Coke, Fanta, Sprite, Schweppes. Na ne o muthenya gugakorwo na cash prize. O wiki kulikoragwo na 1 millionaire. Very good. Yes, or every week. Coke, Fanta, Sprite, yes, Schweppes, Stoney kana Crest. Yes. Wow. Any of that. Kenyita niyo ina nigwa kiendete kunywa soda wa Coke haria hajeru. Mane ndonire mahindira twirigaine anyure igire kiro manererio. Na Coke promo ino ne aku ne ginyagia mweri uyu koguo ndirenda uhotane mbeca. Yes. Wow. Na ihenya tondu iguthira mweri uyu turi. Uguo mwisho wa mweri uyu gitano giki ni giguthira gya kachingching na Coke. Gukoro we niwe millionaire. Kwina njira njeru ya guthaka cheza sita. Twira mani nyokugira muno we. Na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku. We urauga atia we ndutwire tumemenye. Naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa. Ucio kirohora mwega biu kwagira o rimwe. Ini thaka cheza sita faster makiria ukihuthira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire mbeca hau. Over 18 only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Nĩ thaa ithano. Mathaa ukimenyithio nĩ Foodfiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kayo kamoinge tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge. Thank you so much. Kameme kayo kamoinge. Moiga wa Korea ABC Stores araiga a very good morning. Good morning Moiga. Stand Mason. Mudogo itwa Flo wa Kanyoko in Umoja. Stand Mason kore gwetagwo UK. Wow. Hana Juma emetaboine na geithie Juma. Emetaboine muno. Shirwa Uhuru Market ino geithie Uhuru. Elena Gashoma emetaboine sana. Simon Shoba wa Signature kore omuranga geithika muno. Simon Murashara igakinyire tene muno. Sylvia Shiko wa Chaka Star Farm. Naona mudogo itwa Munyere wa waya. Derby Place manereirie Kameme sana. Wow, mageithike muno all the in Kejumra. Derby Place ndegikorogo kore gwetagwo Karatina. Yes, kore Karatina kore twiriga guthie a first anniversary. Wanasema wako metaboni sana. It was such a nice place. Magaithike muno all the Kejumla. And we are coming back for Nyama Shoma. Alex Wajami Pishori Rise araga when I was away many things happened. Kwa hivyo Nairobi unaweza miss one day mambo ichemuke kuchemuka. Yes, things will pass you. Shohe Magi akinyire tene muno. Mudogo wetu Mr. Kamau wa Tibbs College. Shiro Mushai araiga akinyire tene muno. Thank you so much Shiro. Esther Maina Rakwira, welcome back. Thank you Hakiga Dhiro na araiga asante ya metaboine.
Mudogo itwa Joroge wa Affinity. Marakwira welcome back Baba Njao. Mode wa Kayole. Yes, mudogo itwa Dylan Ras. Roadhi wa J na raiga kinyire tene sana. Yes, wabago wa Hi-Res Audio. Arauga tulikuwa na shoti ya maziwa, sasa ni kama umekuja na maziwa ya Nyandarua. Kwa wingi. Alright, Karaja Fudi wagu ni ya kinyire. Mudogo itwa DJ Seismographics. Brandon wa Karaja Events amefika. Ni aje Brandon? Amegojea jorua ya Kodhi. Karibu sana. Mudogo itwa Varan Maine Korea Karatina. Ona ane gakere ni ya kinyire. Mudogo itwa Mama Chris kana Violet Omboi. Korea online ndirana metereire jorua marauga wako locked Triza Wairia Emitaboine kone online. Boni Wamboi. Leila Kimani amefika. Leina Leili. Akiwa kule upande wa Nyeri Chinga Udhaya. Salimike sana. Headmaster Gekonyo Gige. Mudogo itwa Lydia wa Maathai. Very good. Shege C Silver Mist. Tuidhiria Lydia Mwagi na Shiro wa Kubwa Seats. Thank you. Mudogo itwa Johnny Shege John Coffee Agronomist. Asante sana. Mudogo itwa Mode wa Kayole. Anthony Jegenya Ivasha. Robert Shege. Goiri Kafo koko ne 20014. June Kerofe. Nyoike wa Kayole 20014. Eterire jerua ya Kodhi kazaidi. Gona mudogo itwa Zombe Python akiwa kule Nyeri. Gathogo kuma Karorika huhia Moranga ema Kameme-ini. Mudogo itwa PK kina bakoria na Ivasha. Ni daona mondo ngewe haria. Okay majina Kimaita pokea Saramusagu. Sana kama mchaga. Kwa majina ni Kimaita. Pokea Saramusagu nyingi kama mchaga. Na mimi nimezipokea kwa roho mkudufu. Welcome back baby T. Asante sana. Araiga kama mchaga. Salamu mingi. Thank you very much. Jose Art amefika. So sasa Jose. Don wa Ocean Stretch Kawash aniakinyire tene muno. Deno Generator. Nancy wa Gige Korea London Emitaboine. Wow, atogethanire ku London. Regio. Magakia Marige Korea Nyeri. Asante sana. Mwaniki wa Nairobi West. Kimani wa Sidco. Asante sana. Yes. Esther Maina anasema welcome baby T. James the Painter. Kamawa Maspika. Alex Anda Ejuja. Karaoke Enjoy akiwa Germany Frankfurt. Na sasa naona wote wanagojea Njorua. Pretty Esther, Njorua is just around the corner. Anytime atakuja atupatie uhondo. Na nijikarage kuririkanagia ni uhoro koragwo imwega muno. John from Irewa arige mitambo-ini. Mudogo itwa Thoita Ernest wa Mobi Step. Onake mitambo-ini. Karibu sana. Ndakwira uria fadhara twirire ira. Raujirie wega mathiko macio akare na ihenya. Kahora. Araugire atia? No we ukijire na ihenya. Twende Ngai. Umiriria family. No aikara ugate andu aria meciarithagia ati kana kamwe. Na mundu ni mugima. Karare na mwa Kenya. Twe hau twina teki tukire. Kaigwo mundu. Raika, aigwa rire irio. Niguo mundu athukumire guku. Na kana ne kamwe. Nikio ataratu twara tabatha murira. Nyara no atara korora. Ndogera ndamwira thi father ni kwenda uthi umburi. Tungiruma na kihunjo-ini. Andu ho tuhoere tuge ciana. Yes. Were go tucirura. No ni athikagiriria kaigua. No, arari na message. Ati wenda uthikiririo ni andu ingi wa Kirumbari. Urenda maumeko? Yes. Maumeko. No ginya uciare wihurie thi ukona andu a uthikiriria. Ano atutwara wega. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wendani ndukenagirira uru na ni
ukenagirira uhoro wa ma. Wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wendani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378 hash. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto Regivitania na kamembe Etatekia weza Wenda dayo Waboro kamembe Eto kinyaneru Nakayo kamoike. Thank you so much. Nĩ rwega mũno ithaa-inĩ rĩrĩ tondũ twĩna rwa Francis Rũgwĩti thaa 5:28 tũkĩrĩkia kũhinga bill ĩngĩ in another 2 minutes. Twĩna Njorua ya Kothi. Are you ready? Yes, I am ready for Njorua ya Kothi. Do you have an idea who is yes, the Njorua? Yes, not an idea. I want to reward you. I know. Roger had sold some eggs. Yes. So I will reward you. This is new. Nyita. What do you mean? Give me a guess. Nyita mwe. My guess is correct. Yeah. I'm going home with this money. It's none other than give it up for Samira. Usifanye hiyo mchezo ya watoto. Teta, Stacy na ya jaribu. Nimejua. Hiyo ni mchezo ya huko kwenyu gatua manyaga. Kwenda yako. Ito itale marigo. Na wito ne thukia na muikari ne arathikiriria. Stacy, you have a guess? I do. You do? Yes. You might have some KFC or whatever you take. Todo dukerugaga and some nails. Muigai wa Njoroge. Nimepata. Nyo higeta maitho. Tugicokia kienda coki gitoka kwa muganga akirudi. Kagorera mwana wako wa irio. Tono, itwire basi. Twire no wa guess right. Friday no yukite mweri 16, Saturday mweri 17 na Sunday mweri 18. Bishop Michael Wanderi ni rakunyita ugeni mushimani-ini munene wa mahoya uria ugakorwo Embu Stadium, Embu County. Riria gakorwo kihoera families arwaru na ario the mohetwo ni maroho ma thina na irumi cia bari na mihiriga na umundu agukandikite mabataro make. Friday na Saturday mahoya makambiriria thaa 2 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini na Sunday ni kwambiriria thaa 6 andu mauma kanitha-ini kwao. Kigosho gigatongorio ni Evelyn Wanjiru. Ni kwambiriria Friday mweri 16 nginyagia Sunday mweri 18 Embu Stadium, Embu County. Inyuothe muri anyite ugeni. Kameme Classified. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 30. Athaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County kuringana na watho na mitaratara. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi na ikundi na anyiti itemi marehe maoni mao megiĩ the Annual Development Plan ADP ya mwaka wa 2025 na 2026. Mawoni maku no wandike no manene ofisini cia Red Nova Kiambu Finance Block kana utume na email kuri public.participation@kiambu.go.ke kana economicsplanning@kiambu.go.ke. Micemani gakorwo tao gatatu tariki 21 thaa 3 Thika nĩ Thika Municipal Hall, Juja nĩ Juja Sub County Offices, Ruiru nĩ Pefa Church Kimbo, Gatundu North nĩ PCEA Kamwangi Church, Gatundu South nĩ PCEA Marima Church na Kiambu nĩ Kiambu Community Hall. Right. My friends now ne very good in guessing. Mara wanasema ni Evelyn Wanjiru. Ni Simple Boy. Simple Boy. No ni ndona tari we. Simple Boy gĩgĩtũmĩrĩria mũno. Nĩ tumĩrĩirwo njuĩrĩ mũtwe. Oh. Ni acoka yakirwo nderu. Wengine wanasema ni Jane Muthoni, wengine wanasema ni yule mtu unasema alizunguka na guo. Waroino. DJ Escapade Rimuru mitambo-ini hata yeye anagojea hana guess. Ni all right. Ni Wanjiru wa waya. Kwanza nasema Wajilo wa waya. Ante ni member of parliament wa Kepeveli. Sono harmonica wa guess. Ni Beni Jedhae. Ndago thaitha wambe oririkane tugateng'ere
Nego iguada ni toge sirana Nego iguada ni toge sirana Maitha maiki ndongenyona namo Roretio irima gothi kuona teri Na ndingehota kuga kindu gukua Na ndingehota kuga kindu gukua No amakia Korea thakame angai endene ngwenda gokoririkania Rebaro ega muno cietagwo Francis Rogweti mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka na mugeni witu ari guku mugeni witu egukinya ona David Wanyina wa Gatoto ndireciria araikara anyitiriire mara na ngundi na muthenya umuthi twina njorua ya kothi guess ni nyingi marokira makauga wagothirwo na rinite meri 3 amwe makauga ati bote niwe wahingurire January Man Saimo augaga ndari aragia rugano angaki riu tiga ku guess riu ikarathi hari uri aniriria kameme tondu riu mugeni witu ni akinyite na ni mugeni very very interesting. Now you can turn the camera in 3 2 in 3 Nerahata Nekwamire 3 in 3 2 1 there goes our guest. There goes your Samido. No makehana ine ndikuhititie na ngiri imwe kuheo reke ngwire Nemaramumenya hihi turere ni very serious kimauga ne Jackie ya winja ginya tugarorete kamera ate mundu rauga yes I won I got it right Lesha ya funda no manya kamera kare kathikagiririo ni aciari ora mukoro waku he guku koguo ere minute yes ni ugutheca nja no ni keke gituma ukorwo wi mundu mujingo guo na niguo wina kirugamo very serious ona no heo ministry you are very disappointed. I am so disappointed. Mundu ai kurora uguo ri ndakiuga no ukona ana muingi no bati kuga uguo no bati outside not tajera terere ni mundu very disappointed look very serious like a minister mundu ungetuika president mundu ungetuika abete no ana niguo muingi ni gututeithia ni ukumereria muthikiriria wa kameme na ni mamilioni aiguo metereire oh my god Rekshara. Yes sir. How are you? I'm very well. Good to see you. Good to see you too. Kara drop out. Drop out na. Ndio nakinya ma drop out magemo ikaire kore yako na manager. Oh my god, good to see you. Good to see you too. Kakoragwo we mundu serious. Ngode mundu. Tamakohia na tanyari mundu ngioka gukwa heo wira ni David Wanyina wa Gatoto wa kunyitithania Kenya. Mundu ngithoma magatheti. Mundu ngimuramura.
Unonge muro agaroranie bururi. Tajira. How are you? I'm very well. Kameme nduri woka. Ndiye ndoka Kameme. It's my first time. It's your first time. Ndakena. No wakora arutwo. Arutwo ne iki. Ona dikuga ni maramenya. O handu mwalimu. Lecture. Bejaja. Netwake na muno nigukuona. Ndakena. Karibu sana. Asante. Na ndejoe nigugukorwo gwikwega. Tukiigwe apart from being a lecturer, are you a serious Kenyan? Are you a serious Kenyan? Na ndejoe we na rugano rukumiriria hasa andu aria muiguanaga nao kiruga no igua kiruga o taria njiguanaga nao guku na magakorwo ni aingi ni serious na na oroiga ati ndiera gukorwo ndi serious mundu aikorwo ageciria ndi mutumia mugima muno mundu aikorwo uguo na ihenya ona ro ahikie na gitwari ndi urimu ni uri wana. Oh my God. Yeah. Geithia muthikiriria wa Kameme. Muthikiriria wa Kameme FM. Yes. Ndakugeithia. O hare bururi ona nja ya bururi. True. Njitagwo wa Kaniaru lecturer. Yes. Nigo na university. Iho. No. Ndi mwana mwikeneri. O hare ori. Igua wi mucie. Sauti yo yaku ni ya media. By the way. Ungeciria wega ri. Sauti yaku ni ya Tomeme. No irie. Ntugwiciria. Ntugwiciria horo ucio. Karibu sana. Asante. Muthenya umuthi niwe mugeni witu. Yes. Nigetha tuigue rugano rwaku. Tuigue lecturer no na kana no gutheca nja tuigue kana ni ari kaundu angituteithia nako na tuigue kana ni a serious Kenyan citizen. So karibu sana. Asante. Tajira maritwa maku ni mariku matari ma university mothe Mwana mumagira gibandi mothe mari otangiherania regatha tuigue Stephen Collins karaoke. Haya mami wanyu ni mushanuku. Ni mushanuku. Stephen Collins karaoke. Yes. Na Stephen Collins karaoke aciarĩirio ku? Aciarĩirwo handu hetagwo Mĩhũte. Mũkũrũ-inĩ Nyeri County. No kume mundu wina wana mũingĩ Tajira ma. No menye kũ kuma aruta mutahikagwe. Kabando akaba. Rigathi. Can you imagine? Tajira. Ate kuria mũkũrũ-inĩ. Kũ nĩguo ciarĩirwo. Nĩ maitũ witũ wĩtagwo atĩa? Wamũyũ wa Mũthee Kariuki. Yes. Na baba witũ. Baba rĩ. Ekoniara. No rũririe wa mũci nĩ agũtwĩra. Atuĩka serious. No we akĩrĩ na mũndũ we nĩ ebangĩte. No ndamũthikangĩrĩria ũguo rĩ. Nĩndacerete na gũkũ Masailand. Nĩkuo acomorire the seed. Woya irio. Ndathikangĩrĩria ũguo mũceneneko. Nĩtacerete na gũkũ Narok. Na agĩcamania na kanda ĩho yo rũtiũĩ kũrĩa ĩrĩ no nĩmagĩbanganire na nĩkĩo ndĩ haha. Wow. Koguo nĩ yana gũkũ Masailand. Ndĩ Mũmathai. Hala? Nikio gothi ukaroka nice is a bit quite handsome. That one. Tajera tere. Karago mora iciria gũitheria cia njorua ya kothi. Arenda kũmĩrĩrio. Aikarĩte hau amĩrĩrio. Haya rĩu ũgĩkĩciarwo. Yes. Na kwĩna other siblings, kwĩna ciana ingĩ? Ndĩna mwarĩ wa maitũ wĩtagwo Vale. Ndĩna mwarĩ wa maitũ wĩtagwo Shiro kana Lavender. Mami nake amarĩtwa nĩ njorua. Lavender and Valentine. Yes. Na rĩu Steve Collins karaoke. Rĩu we nĩwe first born. We nĩwe wĩhoketwo nĩ mũciĩ ũcio. Niĩ nĩ ndoretwo igũrũ. We nĩwe wĩhoketwo igũrũ. Ni role model. Wanyona ũguo ndũkanjire. Why your sister Vale na Lavender? Yes. Wow. Waciarĩrwo mũkũrũ-inĩ kana Naroko? Ngwĩciria ndaciarĩrwo Nairobi. Haya kũ? Kamĩtĩ. Guka rĩ autaga wĩra Kamĩtĩ. Kũrĩa njera? Yes. Ngwĩciria mũnene ngĩigua.
riu tiho hau mukoro magicamania na the other gender kuria university tumetaga Kimani wa Mianga acamania Kimani wa Mianga muhe na heni uguo o haha agira kiria ri aba acokio na kuria atheca nja athecirio mukoro-ini Kuri kwa kinderera wacoka mukoro-ini niwe wacoka ni ndacoka ndi haria we mukue itaremenya akinderera kuu twina mathaa kahora o ndigateng'ere aca guku ni kahora menyerete guthi kundu kungi hika guo guku ni relax you have all the time okay mwatheca kuria mukoro-ini waciarirwo kuu nguciarirwo aca anga kunjiarira banga-ini itagwo ati ino Pumwani nguciari kwa kunjiarira araruta wira uriku hindi yo mathi wira umuhete Thecaja tukanjira hatire wira akorwo akirikiriria kothi ya hair dressing niho riu maundu makinyita acanukira koguo maundu mahanika na ihenya uguo uyu no mucene uria ngiui ti ndeto njui ni mucene uria no niguo kuri ngwiciria ndu iritu uria maratuthikiriria ta Stacy na nikionaga nie ngimaririkania muno yes matige ihenya tondu ithuĩ rutire guku tumaige tumahenie maregia ri mathece koguo no tugacokeria wa muyo ngatho ni maria agereire tondu tiga niwe ndingiũĩ maria njo na ndingĩ na university no nĩ gũkorwo nĩ agereire maritũ ngathoma nake rĩu ngathomithia arĩa angĩ ukamacanũra koguo tuhega life story ti njamba aca nĩ thomete maũndũ maingĩ rĩu thikĩrĩria our dada wa Mosh auma kothi very innocent girl agithomithio nĩ baba wawe kũrĩa Kamiti o handa rĩ kanda wauga atĩ nĩ Kimani wa Mianga ithecire yatheca nja no kũringana na maheni marĩa ahenagia rĩ atĩ nderire kanda ena nda gũkĩringana na ũrĩa ahenagia ndĩona nda ndĩ mũkĩgu ndaigire rĩu apparently Kimani wa Mianga harĩa rĩ ndoĩ atĩ nĩ existaga apparently you know, imagine his Ross anyway his Ross agirate anani tamaki no riu amwe onake akanyitirira uguo no yorete anani father mother no hori jambe ngucokia hani aca hau anga nĩ tũgũkinya wanja tutirĩ na ihenya hau nĩ tũgũgĩkinya rĩu nĩ waciarwo yes mwacoka mwathiĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ kai mwĩkio nĩ very young mother ndagũgĩcoka kwao a very young lady I could think very young around 20 oh my very naive gũtirĩ ũndũ ũngĩoya rĩu nĩ atheca kũrĩa mũkũrũ-inĩ rĩu nĩ twanjie mũtũrĩre nĩ akwambia tondũ rĩrĩ ena gakothi we ndagakoretwo graduate yes no ena gakothi nĩoĩ kũhaka chemical nĩoĩ kũrama she has the idea yes na ithe no akĩigua nĩ mũnene kũrĩa Kamiti sikũmana gũtiũkĩra gũkorwo mbeca cia gũkĩanjia kawĩra o kanini rĩ ithe ndangĩkĩmwagĩra nĩ igĩrwo gatuka nĩ igĩrwo gacaruni wĩtindĩke tũkĩte o wega tũthikĩrĩirie bũrũri wothe na thĩ yothe nĩ ĩkirĩte ki ũtũtare ona gũkũ online aikarangĩte ũguo ũyũ wahenererio hika rĩu ena we rĩu ndikĩrĩ rĩu nĩ waciarwo rĩu ndikĩrĩ kĩndũ class 1 aca nĩ agũthimĩra ũguo atindĩka wewe mwĩkũ mũkũrũ-inĩ twĩ mĩhũtĩ mĩhũtĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhikia wĩna kamĩeri 6 metagĩra kambia gũthiĩ thukuru makeyumĩria
Nĩ gũtũtanga na maria. Tajera tere. We mĩhũtĩ nĩ wĩingĩrire natharĩ? Rĩu ndikĩanjirie gũthoma. Waingĩra natharĩ kũ? Gacukuru getagwo Millennium Academy. Millennium. Mathĩ nake nĩ ebangĩte group of schools ciĩ ndanjia gũthomera. No waingĩra Millennium School? Millennium Academy. Nona nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Nĩ around 19. Yes. Cukuru ndiragĩtwarwo rĩu nĩ ya uncles. Yes. Brothers ciake at the time nĩ andũ anini. Yes. Koguo rĩu nĩo marahĩkana na niĩ makandwara cukuru. We rĩu ona nĩehererio mũrigo ũcio mũritũ. We rĩu ambethe ahote kwĩrũgamia. Ndathoma ũguo. Wakinya wanu wĩ harĩa Millennium Academy. Rĩrĩ ndĩ wanu rĩ. Ahika. Ũcio dadi. Ahenererio. Nĩathame na mwana. Hau gĩka atĩa? Steve Collins. Na wakĩenda ng'ombe rĩu ũkĩmĩenda nginya kamũko. Na rĩu twakĩanjia a new face. Yes. Ya gũkorwo hena father figure. Wow. Nĩ mũthuri wa bata tondũ kuma hau rĩu nĩwe wathomithia. Haya. Na nĩaigĩrwo tũ standard nĩ mũkũrũ. Rĩu akĩngora academy. Rĩu nĩateng'eranie na standard iria nĩ ũndũ wa kwĩ-prove. Yes. Koguo nĩ andwara academy, nĩ andwara cukuru njega. Rĩu dadi witũ nake aretwo atĩa? Ndaragĩtwo Mr. Gĩcũke. Mr. Mũthuri wa bata nĩ mwarimũ. Oh, the teacher. The teacher. Hala. Chemistry teacher ndũgathake. Oh. Chemistry teacher. Rĩu tio wake rĩu kumania na hau maũndũ ma gũthomithia na gũtũrera. Yes. Na ndagĩtuĩka rĩu ndĩ mũndũ wĩ under. Rĩu gũkũ no mũkũrũ-inĩ? Tũrĩ mũkũrũ-inĩ. Kĩrĩa tweka rĩ. Ha cũcũ nĩ bara. Haha ndĩraumaga ngĩthiĩ Millennium Academy. Mathĩ akira ũguo naca. Ngũhika kũndũ kũnene. Athiĩ ona kũu Kanduma. Kũndũ kũu. Kũndũ ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ kũrekerirwo Maramu. Kũndũ kũraihu. Kanduma mũkũrũ-inĩ. Gwĩtagwo Karundu. Karundu. Kakũndũ na kũu ndirikana ũguo ngĩathirimũkwo. Atheca kũu. Na rĩu niĩ ndĩramenyete ngaumĩra bara ĩno rami. Mũthoni twathire kũnene. But anyway, it was part of life. Ndagĩcemania na andũ angĩ kũu. Waingĩra rĩu nĩ gũcenjia cukuru? Nĩ gũcenjia cukuru. Ũingĩre kũ? Nyingĩre cukuru ĩtagwo Mũhĩto. Mũhĩto. Mũhĩto Primary School. Wauma academy? Dauma academy. Nĩ transitioning. So maũndũ matirĩ mareyara. Thio kahora. O kahora. No Mũhĩto aca ona ngwamba nyingĩre Karundu Primary. Kũrĩa rĩu twagĩthamĩra. Tume hau nyingĩre Mũhĩto. Rĩu haha nĩ tũpirio twa mĩeri 3. Yes. Mĩeri 3. He karũgano Mathĩ anjĩraga. Ndaingĩra Karundu rĩ. He mwarimũ wamwĩtire. Akĩmwĩra mũrũguo rĩ. Gũkũ wamũrehe tikuo. Ũgĩ ũrĩa naguo. Nĩ ũndũ wa harĩa kwanjĩtie. Ũgĩ ũrĩa naguo rĩ. Cukuru ĩno ti ya kĩrathi gĩa. So we inyuĩ menya ũrĩa mũgwĩka mũmũtware cukuru better. No rĩu challenge ĩrokĩra rĩrĩ. Gũkũ nĩ kũnene. Yes. Koguo cukuru iria njegega ciĩ hakuhĩ ciĩ kũnene mũno. So nĩho Mathĩ agĩkiririe akĩona thiĩ Mũhĩto ngaumaga gwa cũcũ. So ngĩgĩcoka gwa cũcũ gũthimĩra na ngĩkena mũno tondũ kũrĩa kuma kũraya mũno. Ciana Ngai. Maũndũ marĩa magereirwo nĩ andũ ma. Nĩ maingĩ ma. Rĩu wacoka gwa cũcũ? Ndacoka gwa cũcũ. Mathĩ maikara na husband? Na makĩanjia rĩu mũtũrĩre. Rĩu tiho ga first born gaitũ ga first born kao. Second born ya maima megũgĩũkĩra. Na third born o ũguo kahora kahora. Ndacoka gwa cũcũ rĩ nĩ magũcoka maikare ũguo mecirie. Kana tũngĩamũtwara private school. Na ngakenera Mr. Gĩcũke. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ aikarire ũguo akiuga ndagũthomera private school. Atĩ tondũ ti wakwa. Aca we nĩ andĩhĩire. Na akiuma hau akĩndwara cukuru ĩgwĩtwo Mote Elite Academy. Mote Elite. Ĩkũ ĩno rĩu? Ĩrĩ o Mũkũrũ-inĩ. One of the best schools then.
ciacindanaga riu na Muhito. Muhito is a public school. Koguo iracindana Muhito, Mwote na Millennium. Acha Millennium riu ona ni gakuire na ko ni gathire. Hengi riu yokeretwo Hillview. Twina Hillview, twina Mwote, twina Muhito. Riu ici nicio ira compete. Yes. Koguo ni ndatwarwo a private school, yes, but one of the best schools around that time. Wow. Na oho riu ndatwika. Big up Mr. Gishoki. Yeah, ya romo rathima. Oho riu ndiagituika boarder. Yes. Na igerio boarding school. At what age? Matiandengeririe muno gucia at class 6. Class 6. Tondu Mwote ndaigirira class 3. So ndaheo miaka 3 ya kuadapt. Riu macoka majingiria. No magwa shosho. Wagira boarding school. Riu gwa shosho ni gucera ngeinuka oguo. And I thank God tondu kuingira boarding school riu ni ajia koni build. Na ndajia gutwika gathe gathuri kehoe. Na ndahonoka. Ndahonoka around class 7. Yes. Na relationship yakwa na Ngai riu yanyita muno. Ndirakehunjia riu uguo turaria. Atia. Ti thaa ici hindi yo. Tondu gucoka tumenye kuria wagwirire. Iri gukwira. Wahonoka. Yes. Around class 7. Nini ndirambia maundu makwa mothe ni mega. Kirathi we sawa. Discipline sawa. We sharp. Tondu reke ngwire. Okorwo he bara. Ko he bara dana chamania nayo. Ni awa moyo. Nyina lecturer. Akenyanagia oru pio. No ndari manga ari kindu kioru. Koguo kuhitukira na discipline ria a instillaga thiini wako. Ni ndatwikire mundu wa bata at a very young age. Na ngitwika very responsible. Na ngitwika very focused. Yes. Ona gutwika oho. Ni ndendete tuiritu muno. Ala? Muno ndaikara uguo nganyitwo ni nyandikire tumarwa. Ora mohonoku. Ndio mohonoku no riu ngoro ndirakenda muthuguti. Ni ka age karia. Ka adolescent. Yes. So it's understandable. Yes. No, at the same time, drani stop from guthoma. Yes. Na riu mathe nake Mr. Gishoki ni mwalimu wa chemistry. Nake mami witu na salon. Yes. Riu she's stable. Yeah. Koguo gutire mathe na mafithi no. Mahakiuma kuriu. Marauma. Mwana wa teacher. Na ni ahonokire na maundu maroka maikarite. Waigira class 8. Ndaigira class 8. Ni ukuhetoka? Muno. Ate? Tondu riri nyambe ngutariria. Na ni haha andu ni manyite wega. Ndu mona ata ndi foolish. Ane manyite wega. Ni meke kindu gitago understanding. Yes. Danyitira max 396. 396 in a private school out of 500. Yes. Na tondu cie 396 ri cikitwo kindu gietagwo subsidization nigetha muigananio na andu a public school. True, yes. Koguo tungitwa itua ri tuge riu ni ithu turamakaga kigeranio kiu ri ndigiagite for that. I would give you a 415 kione dikere mugi na niona ni wamba guthuga cugio haha cukuru cia mbere ukianjiriria. The foundation was a bit not very good. Yes. 396 wetwo cukuru iriku? Ndetwo cukuru iho abotige ngicagura cukuru ri I know my potential. Yes. Ndacagura Alliance, Mangu High School, macukuru mehoe. Yes. Nimo mari na igweta at the time. Yes. Ndigicoke njitwo Uthaya Boys. Kuria muthuri wetagwo wa mahiu athomagira ida Uthaya kana Chinga. I don't know they are about. Ndaumwo ni ngoma tondu riri ukwendaga Alliance ona ndiamecagurite. So okuona marua tu ni ndeira riu ri ndaikio Uthaya Boys ni gukorwo ndirari ina private school. So ni kuonerwo na ndagia stress muno. Ndeka uthuthuria ri ndirameigua handu. Acha ti cukuru itambulikanite ni kuria ndirathomagira ona rutani wa magwetera marakwira ni kwega no. You know. And with 396 I deserved. So in ndramenya thiini wakwa ndramenya I deserved. I did my best. So for a moment my heart got broke. Kana ngekua ngoro na ngeigua no mathe ni ajikaririe thi na akindariria murio ti cukuru njuru no hari itoikaine na gutiri handu utangithomera. Koguo ni ona ngeingira Uthaya Boys ndaingira tondu ni kwaga otherwise. Ti kwenda gwakwa mama kone ni nguragio ndingioka Uthaya Boys. Ndigicoka thi Uthaya Boys ngore it's a military school.
na ndarĩ private school ni ndamenyerete gutonio yes ndarega kuria uguo ngathaithwo ngiri hote guthoma ni undu wa means ko ya shukuru doing it's a business a private school is a business true, yes. so mona potential ni magutindikaga why yes nigetha ukahe shukuru yo igwe true igweta ndakora kuria riu matira ndambura matira menya ni nyambagia so it became a bit tough yes na dikura private schools ne joru no ni tutige ciana itigatonio muno even in private schools itigatonio because you will realize yes ciana ciothe ciumaga private school cikaingira high school public muturire ni umagaruruka kidogo matiramenyerete you got a shocker yes wiki ya mbere ni ndambire ngihurwo haro njuru muno ni deputy principal ando manik mnemete mwehu nyumite oguo breakfast gucema oguo twacamania na mwehu ndakuhuraga bara ya rugama haha nguhure acha ari kung fu master drunken master nikara aguthimiro aguthigithania okenda kugura wahurwo niki ndiramenya ona ni ndioi oh my god no ni ahurire muno so from kwaga kwenda guka cukuru ino tukuhurwo week 1 githigithanio naguo kwa gwakwa agukigea na injury tondu week 1 ndiahotire kwandika before to the midterm until nyinuke heo kana thithi vitari ndorwa guoko na guoka sawa na undu ucio no ahaire kiha ru ona ngicoka shuda coka ndio mumaku biu na nego gicoka we na thome no ndirathoma ona kwehinyiriria one yes shukuru no ina geniuses yes niguo nie gioka na 396 ri o kou kuri na mundu ina mana market ala koguo uri gutongoragia tweka kigeranio ndirekora number 30 kitu dina kana minor no ina ku number 30 50 oh my undu cio hono uranjikira kia hondu riu maisha ni magaruruka na ti ure ndiramenyerete koguo it was a good school very good school Othaya boys tigekorirwo ni acenjirie very good school watho cio wa military ni watuteithagia tondu kuhota kuhando arutwo ngiri imwe maumite from different backgrounds na no igwa ni andu ogi ni andu maraguikara magaguthimira magagucanuka it really needs that kind of environment so the school was not bad no it took me a lot of time ku adapt no ndiragithoma third term riu ndigithiete kuingira second term ndeukithia na irato cieho cietagwo loafers cia swedi ate aja ni ndigwikira tafisi ni ndenda gwikira turato twiho twekirwo ni imwana tukiinuka uguo ndirona imwana cia CB Chinga Boys imwana cia Mahiga Kenyatta Mahiga ciina tulofa ina ndrona ile tuta turenda acio ndio muhonoku by the way don't forget no ndirahujia even in form 1 night preps no ndirahujia na irato ni ciagiukire na ikioyo stress ito irakiongerera stress ciongererekire ukongerera now moving on quickly form 2 nitwaingiro wega riu ni menyerire guikara cukuru ino ndona hatiri otherwise odaino kanderera mathi I was closer to mom than my father figure so ndera mukuru ko tikwega akajira umiriria mundu o kou no kukagira o kou no kugathira campus form 2 ri hindi imwe ndira library ri ngimuna magatheti ntwarehagirwo ngatheti so ndira library ndathomaga story aca ona he andu marathire maratengerire guthie kwa Murungu ni maranogirio ni maisha ma guku na ndacoka kirathi ona undu ucio ndungie horerete kirathi uguo ri ndona mathi ahiuka na ikara haria waiting area ya administration nie ndie na rouni ndakoretwo ndauma mucina ndatiga mathi ni ahingura kana ni arathimwo na kairitu gaitu riu last born getagwo Shiro tikaikarete uyu mwarimu wa
metagwo ata counselor ari counselor mwarimu no ni counselor wa cukuru ayukitie uguo Stephen Collins undu wa mbere ndeciririe ni riri tondu mathi ndamona muhiuko atari na mwana ri Wanjiru gitu kare kieka na haria wathoma atia haria nguthomete he andu marathire we no ndinacugurika tondu mandikitwo na maritwa mao nicknames yes andu makuire accident nyitirira hau tobe tuthomero mohoro arutwo akuria gwaku mokire acio moragia ndi ha ha lecturer tuthi kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi andu ayo othe marageria gucuhirira igoti ria Uhuru ni mundu wahitirie akiruma Uhuru agiciria Uhuru ni akamenwo ni andu aria mamumenithitie ni andu no riu turakarete twitabe unjithe ni barago thuka ona funda ikirahota kumiria mirigo kuma migunda. Ile kitu tunataka kuomba vijana wetu wa pikipiki ni kwamba muwe waangalifu kwa barabara hizi zikiwa zimetengenezwa, msiende na mbio. Thirikari ingehota gutwikira ri itwikire ugiri tondu ithuĩ kuhota kuhura ndio tutihura uma wigiririku no shaba. Mukana wa aikaria Juja wa kuoya watho moko-inĩ mao kurumirira kwagagio nĩ hiti na kaunti cia Gĩkũyũ-inĩ irathingatwo cietheme bara cia kĩũteti. Nĩ mohoro ma thaa thita amũkĩra ngeithi cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Atongoria a mũingĩ matũra-inĩ ma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu mehĩtĩte kuoya watho moko-inĩ mao kumana na gũthenio nĩ hiti iria ikoretwo ikĩmahithũkĩra kumatambura na nginyagia amwe magakua. Rose Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ kuma Juja Kiambu. Kurumirira gikuũ kia Nancy Njoki mutumia uria wiriga gutharikirwo na kurio ni hiti itura-ini ria Juja South riu atongoria na muingi wa Juja ugite ciigana ni ciigana. Mubunge wa guku George Koiburi na Godfrey Muceke MCA wa Karimoni makihita gutongoria muingi na gutigirira hiti icio ni ciahamurithio kuma matura-ini macio. Riu kahinda ni gakinyu turouga ciigana ni ciigana. Andu a Juja ni tukumuroroka na tukumuroroka kunyita hiti ici tuturaga twiragwo tutigane nacio ni ikunyitwo ni andu a KWS. Kahinda ni gakinyu twirwo ni thirikari ya William Samoei Arap Ruto kana Juja ni game park kana kundu gwa guikara andu. Ongoro ni kundu gwa guikara andu twamahe thiku mugwanja makorwo matwehereirie hiti thiini wa Juja constituency na kwaga uguo andu a Juja tukuma mobilize kumuroroka na kwanjia kuraga hiti ici tuturaga twiragwo tutigacihutie. Giki nikio gikuũ kiria ni ngwenda kuigua gikia mwisho na ta thirikari na ndagweta tuma na mucemanio muthenya wa muthi uria gwekagwo kuria kungigetha gutikagiage na ikuũ cia kurio ni nyamu kuria andu maikaraga tondu guku Juja itura riri ritu gutire kiwanja ona kimwe gia thirikari gia kurithio nyamu na kuo tumerire moe nyamu ciao na thutha wa ikigire tutikwenda kuigua uhoro wa nyamu guku gwitu. Muingi matura-ini maya ukinyita mbaru mendekithia matongoria acio na kuona andu matanyihiire ana nio moragitwo na kurio ni hiti matura-ini maya kwa ihinda ria mwaka uyu ari ni hamwe na kamwana ka miaka 12 taririrwo ni hiti andu ni makoretwo mena guoya koguo matikoretwo magioka macakaya riu ni tondu wa undu ucio tukaga ona gukarema uria guthikika. Ciana citu ni iretigira andu magithie wira ni maretigira kuri andu marutaga mira wa washman andu mathiaga wira tene muno as early as 5 am koguo ri twaikara na fieno na trauma where are we heading to koguo ona ningi ingiuga uria waheshimi waitu mauga atiriri tutinandindi gukona wabici ya KWS kiria turenda hitisi ni cieherio. Kameme kau ka muingi Juja jitagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose. Atongoria kuma kaunti cia Gĩkũyũ-inĩ rĩu nĩ mathingatĩtwo gwĩthema na mbara cia kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu makorwo na ũrũmwe nĩguo gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũkũria kuma kũrĩ thirikari nene. Kevin Kimaru nĩ mwandĩki witũ wa mohoro.
ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ atongoria gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kwari na mwario ũmwe na gwĩthema na njatũkano. Nĩ ritana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa agema arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya gĩikaro kĩa hamwe mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo. Hamarĩtwa njĩtagwo Gĩcũhĩ wa Njoroge. Ũndũ ũyũ nĩguo tũngĩenda atongoria aitũ mabuate, matige kũhũrana mbara cia kĩũteti na ũtongoria. Mũndũ etĩkĩre gũtongorio kana gwathwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ rĩake, nĩgetha tuonerio na ciana ici tũraciara na tũrarera ikinya rĩega rĩa gũteana na kwendana. Tũnyitane hamwe ta rũrĩrĩ tũhote kũnyitĩrĩra mũnini wa bũrũri na atongoria aingĩ tũkorwo nao nĩgetha tũhote kũgĩra bũrũri wĩna thayũ. No tũhoe mũno twendane na matuonie wendo tondũ cingĩthua atongoria itikinyagĩra nyeki. Njĩtagwo Benson Mwatha na makĩria mothe no nyende kũria na atongoria arĩa mamũrigicĩirie matige gũkorwo mena mĩario ya njatũkano ĩngĩrehe njatũkano thĩinĩ wa kĩrĩma. Ambai mũcokanĩrĩrie nyũmba yanyu mwĩta atongoria, mwambe mũkorwo mwĩna ũiguano, mwambe mũkorwo mwĩna ũrũmwe. Maugĩte nĩ nginyagia gũkorwo na ũrũmwe nĩguo gĩcigo gĩkĩ gĩkinyũkie makinya mbere kuona mbara gatagatĩ ga atongoria gũtirĩ umithio ikũrehe. Rĩtwa njĩtagwo Mũrĩu wa Kagucia na no twende kwarĩria atongoria aitũ a Gĩkũyũ na tũmere haro icio tũraigua na tũrona ng'enda-inĩ menacio nĩ matigane nacio tondũ haro icio nĩ iratũma twage tũturo kana ituro nyingĩ mũno iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩũka gũkũ Mount Kenya-inĩ na tũtige gũkenagĩrĩra hingo ũrĩa ũmwe witũ ona ũũ. Ona ithuĩ tũtikĩre gũtirĩra atongoria aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na muthia kuri na ngucanio gatagatĩ ka amemba a gĩkundi kĩa Majimoto Group Ranch mwena wa Narosola gũkũ nĩ Naroko ya mũhuro kũrũmĩrĩra ũgai wa taito ya mũgũnda na rĩu maabitha a ũgitĩri makĩũrio gũteithũra ngucanio ĩno. Mũgũre wa Ngũgĩ harĩ na icukuma Naroko. Nikuragire na ngucanio gĩthaka kĩa Majimoto Group Ranch mwena wa Narosora Naroko ya mũhuro gatagatĩ ka amemba thutha wa kwaga kũiguithanĩria ũheani wa title deeds, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie amemba amwe kũria maabitha a ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na maabitha a ũthuthuria kũingĩrĩra ndeto ĩno kuona yahota kuoya mwerekera ũtarĩ mwega. Waingilie kati mambo ya Majimoto Group Ranch kwa sababu yaliyoendelea si mambo ya amani, ni mambo ambayo yangechukua maisha ya watu. Ningependa kuomba serikali waingilie kati ili wananchi wa Majimoto Group Ranch wasiko sababu ya mambo ya ardhi. Kwa hivyo tunaomba DC, tunaomba askari waangalie mambo ya Majimoto kwa undani kwa sababu watu wataweza kuleta furugu. Amemba arĩa matanagia na kũiganĩra makĩũrio gũcokia cira riko nĩguo gwethana na kĩhoto kĩao. Na tunajua kama mtu hajafurahia kuna nafasi ya kwenda kotini, the court of appeal. Na kama uendi unasema uheshimu kotini na utafanya njia ambayo unataka kufanya wewe mwenyewe, sio ya kutusaidia. Orĩrĩ aikari mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio gwethaga njĩra cia thayũ cia gũtuithanagia macira megiĩ ithaka. Na bado tunaendelea tu kusema tafadhali tuwe na amani, rungu, kisu, mukuki hauwezi kulete haki. Ndereti ĩgiĩ macira ma ithaka nĩ kũrĩkanĩte arĩ ya mbere kũgucĩrĩria ngucanio kũrĩ aikari kaunti ya Narok. Idirĩtana kuma kũrĩ anyiti itemi ngũrani nĩ rĩthiĩte na mbere gwĩkio kũrĩ aikari kũrũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩguo kũnyihia riboti cia gĩthemba gĩkĩ. Kameme Kayũka Mũingĩ 101.3 kaunti ya Narok. Njĩtagwo Mũgũre wa Ngũgĩ. Thutha wa ndagĩka 50 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Dan. Yes. Umeona lecturer? Nimemwona. Nimemcheki. Umeingia shule? Ai, bala. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Right, thank you so much. Dan Wainaina nĩ agũcokereria wona cianda wega thaa mũgwanja mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa TBT. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoragwo twĩna njorua ya kothi na ndĩrakwĩra messages nĩ nyingĩ mũno makĩria ma sana. Tũgagũcokeria ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Tugithii na mbere na guthikiriria Steve Collins Kariuki mwenyewe. Steve Collins ũrathikĩrĩrio nginya kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Seattle. Wasikizwa Seattle. Kuona tikuwa gĩkorwo na students aingĩ. Na baka nginya kwĩna students very married. Yes. Ta mũndũ gwĩtwo Kanyi. Nĩ waingĩ. Kanyi is a golfer. Nĩ waingĩ.
Arachirate, he makes my days. Can you thank you so much orajera mitambo-ini Maria wa Korea Finsco Africa, thank you. Dona modo gotwa Nancy Korea London, asante. Jackie, your mama Ryan, your Jackie. Oh, my Jackie Warere. Your Jackie is saying Rekshara has very nice dental. No, that's wrong now. No, that is unacceptable. That is unacceptable, my Jackie Warere. You'll get divorced. Ay, say dental formula nayo. Unavura nayo nayo. No, nile magego. Ariga Hermes na ariga dental ni kali. Maina wale muru mitambo-ini na arajira kwina participation ya Kenha Korea Kiambu County na Rironi community concerning Chunga Mali Bridge muthenya wa rucio kuma thaa 3:30 kawa as please attend and spread the message to as many as possible to enable us get a solution from the drainage problem. Oshonera arora andwa kwao. Thank you so much Maina wa Rimuru. Tugucokereria kuri lecturer thutha wa kuriha biru imwe rugano rwake ruthiete wega muno aria marathikiriria ni aingi Jerry James ama second year Karis Mbegu akinyire tene muno arauga mitambo-ini Churchill asante sana must you do moja listi wako jiria ko live nathikiririe rugano athikiririe rugano uria turomererio twimbe unjiri. Hello, horo waku ni moru uyu ni Anastasio Wajiko na gitumi ya kuhurira Anastasio ri tondu ramenyithio kuma kuria wacheza sita atuwe muhotani ngirigana rimwe uriguire ati ni kwihotanira ngirigana rimwe kuma wacheza sita akenire muno tatutaririe urekiri ati nigetha wihotanire ciringi ngirigana rimwe wacheza sita gekira kibao kimwe urehotanira bia cigana ngirigana rimwe na riu mundu uraguthikiriria ngimwira ati cigi cheza sita iyo ni ama ni anakana ndagakue ngoro kabisa ni ihinda ria kureu tuma kiugo kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wihotanire ginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri rihithukine BCG nĩ thaa thita na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom makoretwo makinyitanĩra na Kenya kuma muthenya wa mbere. Safaricom rĩu nĩo sponsors a Team Kenya Korea Paris mathako-inĩ ma Olympics 2024. Safaricom nĩ marakũngũĩra a Kenya othe arĩa manyitĩte itemi o rĩothe thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Ũnyitanĩri waku nĩ kũgacĩra kwao. Let's shine Team Kenya. Sisi wote ni mabingwa. Igokenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Thank you so much. We are very back. Saa 6:14 twina our own Stephen Collins karaoke. Ndĩrona andũ aingĩ mũno makiuga oh my, he's my neighbor. Haya, nĩ wakũrĩa mĩhũtĩ. Haya, oh my. Kire Nairobi rĩu agĩikara tarĩ wa kũrĩa. Ndona andũ maraja kamera kana no adirikane njĩtagwo wa Kanyoko. Ati he's my nephew. Family nĩ America itheceja. Nĩ ukire theceja. Atĩrĩrĩ Steve. Yes. Rĩu nĩ ũgũthomete kaũndũ harĩa library. Na ni wacoka wona ta wona mathia hituka na uigua andu acio ni gutheca matheca mathire mathongire riu wacoka ati hoka counselor agwitwo ni riri niwe o deliver bad news. Oh my. Koguo wana mwana agikugira kirathi ndanoka gukwira kwina uhiki kwanyu acha ni mathiko kana atia no ni at the time tondu ndirona mam na kana gaitu kana ndiratigire muciiri hakiri ciako iranjira Shiro gaitu niki reka itathiete kansora ajie kujira na riu ri he mundu kwanyu ratigite murwaru. Oh no. Acha akijira riu ri ame atutiuka uko guikara muno na ni guthiaga ugathio mundu akahana egimira ni ujigire muno we ndeto and he broke the worst news in my life. My best uncle dareho ni athecire it broke me na ndikorera agithie
na tondu ndirerwo thaa ici ni Thursday arathi kwa rucio Friday right na tugikiinuka na tugigithie na tukimuthika na Saturday ngicoka cukuru ni ndaheo kahinda ga common my best uncle at the time tondu nere maragutwara cukuru riria we mucokire kuria atiriri muthoni Uthaya boys gutikona mathaa ma guteanga ukire ha guthoma koguo ri inuka na ihenya uthike ucio urathika ucoke tuthome so ni ndacoka kirathi ndirageria kurora mwarimu ni ndirona wa Uncle Charles the late nere magutwaraga cukuru haria little boy yes etagwo Uncle Charles kana Sharo na reke ngwire muthoni okohe undu wa njikareire the loss of that man was very young I think akwire at my age na riu mwarimu ni arenda njigua ria aranjira acha agikirema ngihura thimu ngiuga atiriri ni ndikuhota guthoma ngirai thomere hakuhi na mucii ogona gacaro ndainuka ngaiganira they wouldn't understand at the time na ni tondu wa haria ngukugweteire mbere cukuru ino ndiamiendaga ri to them ni cukuru ndirare urareka ni Uthaya boys itenda guthomera no we umana very deep connection na your uncle yes but now no one is understanding this gutiri mundu uranyita Sharo gukua ri nawe guthoma ri that's your brother you know yes exactly because I remember one time the principal himself ni ajitire na akejera urimu ucio we naguo ndikwenda gukuhura bara Sharo ariuke and at that point I decided mauga ni aura for aura mauga ni thome kana thome tukumenya so now I got bitter. You started rebelling. I started rebelling. My God. Kiroko kimwe muthoni ri ndiagiukira he watchman wetagwo Kimutwe Kimutwe ari muru agiakororire ona tongiura cukuru ni agutwaraga mbere we ugikiura agutwara akorio amurehe what are you basing your accusations on adoroguo ndorataenda kura so one morning I woke up githimira ngiona riu twokagira tugethamba na ihenya tugathie kunywa cai dining hall githimira ngiona oyo etike Mutwe ndareke hingo-ini ucio wike hingo-ini ndingirigwo uria kumwira muthoni ngithie dormitory ngikira furana ngikira very neatly yes gicomoka Kimutwe ekuria that was the greatest enemy no yaranywa akiroragira aria mangienda kura na ngicamania na the principal himself kijana where are you going kimwira nakuanga na duty ya kufagia pale kwa gate na ndio naelekea nifagie haraka at this time giekite ni undu wa Sharo riu ndwikite kamukora keho ndathimira ngagufanga uru muno because I only have one goal in mind thie thomere day school handu ndeinukaga ngona Sharo that's all that I'm thinking about na principal akijitekeria okay haraka rudi kwa wenzako haria gate-ini he mundu Kimutwe ndariho na uria ungi riu ngwiciria ona tukiaria na principal na gicomoka kwina mairia ni hindi thinacara ethiite gukinya cha Uthaya town Uthaya town ndaingira cia Nairobi ni gugukia mamenya ndire cukuru ndi ngari thiini na cia Nyeri ni cihuraga na ihenya ni twambe tuingire cia Nyeri twethe cia Nairobi twi Nyeri njui ndathie ku ndiui at this point I've decided if you won't let me mourn Uncle Charles reke geikare because anyway life is not making sense at this point. Yes. I've lost my best friend you understand na ngigithie Nairobi ugoka Nairobi ndakinya Nairobi ngikira uguo ngiona cukura
na ngiona ni ikuhura o ngeciria anga Nairobi no ni ndi ankongi na ndangenyingata ingimwira ndoka gwaku mama tondu ni kiarega guthomeka ndangenyingata. So I went to one Uncle Buju ni ndereba wa matatu kuria Murang'a no hindi wagikuaga ruti ya Nairobi kiria-ini ngimuhurira ngimwira riu ndi Nairobi na ni tondu wa no and he understood na akenyamukira gwake na akinjurio kwenda atia ngimwira ni ndiguthomera uthaya ni ngwenda guthomera day school. One ndenda guikara na shosho riu nda nona riu ria Gen Z turarehete mikakati twenda uno ngimwira ko ni guthoma ringi. One jikare na shosho. Two ala matirana ni understand. Two thomera day school handu ndihota kuinuka gaikara na andu aitu tondu at this time ndina guoya wa riri ndi cukuru ndahota kureherwo riboti ingi na ni uguthomete kuria andu marakua andu ni marathonga. So he talked to mom kwanja ndakuigua I wanted to be a pilot. So mom ne ararigwa atiriri day school na pilot iciraingiranira urenda gutuika pilot. Yes wiku you understand. Yes. So at no single moment is mom understanding how andu angi no maikare mathikiririe kurukuru icio ndina cio. Jackie wa warire ndirenda manyite to nio mararua na ciana cia wari and these parents mena ciana cia high school maroiga ate ne iregurukia. Listen very carefully. Tikwigurukia omuthi ti lecturer omuthi thikiriria tikwigurukia ni riri mwana ni afataraga understand where are you coming from. Yes. The rebel that you becoming do not kira wajia kuga ndiguthoma. Why nima? Yes. Nima haria mbere ni nguregete guthomera uthaya tondu riu uthaya ni heho ri ndaimbaga ciara ikauma mai ni heho no wathoma ni wetekira no ni ndang'ang'ana ona ndirathie kwi nurse ngamwira mama ciara itingiandika akanjira thie wote mwaki na riu ciara kuimbio ni heho itindaga kuigua mwaki tondu riu cenjagia kugia mwithwa exactly but still ni ndetekira no riu ndu wa Uncle Charles no anihita muno na matiranyita but anyway ni hakinyire handu riu igituika itagwo power is power ndungioya no uruireire so twakinyire handu tukiikaniria moko na mukuru oko nduguthomera uthaya shauri yako guthomithia wewe jipange ni ndina fata na mathomo o mare at the time they think ni shukuru ndirareka they are not understanding where I'm coming from. Yes, you just even maybe wanted 10 days to mourn or 5 days. Actually no na koma gerire shukuru the first day Uncle Charles hapa you mourn together. Yes. Nyone uria andu mararira turirani muhinge haingekuwa that bad. Yes. No riu the fact that I wasn't given time to mourn na ndio mwana no anyita na oho no ndiretha kaundu kangituma ndigathomere uthaya ndanyitire ndiro maundu tutu tuothe ri oike moko iguru. So eventually giona ni go lose tondu ndaikirio moko ko ti uthaya rutigo guthoma na sheri actually okay wait, on that note mene mareka mutugo ka ukaigwo na mundu ni akuithirie ithe ciana na ireka kigeranio. What is bigger future ya mwana uyu kana ni kigeranio giki na ona ti masters? You tell me. Ona ti gethu agikorwo githurano ni gicokagirwo gia Kenya ri ati aca tukamugera muthenya wa muico athikana acoke ati ni mareka kigeranio. Grieving ni very important kumun mundu wendete no uyu ti mwana aca ni very important. Yes. Niguo so mwaikia moko ni mwaikia moko but I understand them tondu oguo niguo kutoire tigane riu turokira ithui Gen Z tukari tukamera gutithia andu ni menda ugeciria outside the box ukarizon unhede maybe magenyit so I do not judge them na ndagithire ngiethera cukuru riu karoko na ngikiambia oingira ku ndathie gicukuru gitagwo gia Thogo secondary school waingira riu wathi gwa cucu riu ndie gwa cucu ri tirio ngugithie cukuru niyo iraria gicagi at the time tondu hakiri na ingi cikuiririe gwitu ya Thogo secondary school etagwo Jase kana Jita ndathimira ndona ni golus so ndathie na ndakihoya principal ajuria atiriri no ririhaga bithi
tondu ndukiri na muciari. Yes, I understand you're coming from Othaya Boys. Ndikumuhe maundu maingi kumwira ni bithi yaga na ni kiondoka na resort slip share arora ona uyu ni agututeithia na Kaminsco. We bothome mabithi ni tukume no ni ngumugwetera mwarimu wiho wa chemistry. Ona ni tuwaine ni ngumuhurira thimu ndimwira ni wambia ni watu join and that was easy. Well, na ngigithoma no ndiguthoma duike pilot ni gukinya handu realize how ha pilot ni hanyitana ngikianjia riu ngicenjia from wanting to be a pilot ngianjia kuga ni ngenda gutuika news anchor ngiuka gukinya form 4 ona news anchor ringio ndabite usiga na gitumine gike ndathie giathugu ndakora arutwo anene gukira arimu nio maugaga arutwo mahuraga arimu ngai muthoni twakimboekaga thaa 7 uguo twari araji tuma raji twari agatheri uguo ni twamboeka ai tugacomoka we jeshi ai tukainuka you know from a military school to a very on a freedom to a ghetto ni umanga ule weku ni mundu nene ciranyita mwarimu uguo mashati we na ndikwenda na ni na ni je ciranywa ginya fangi nwanyita so I won't get myself into drugs no now I have found an escape nwanyita I'm fighting certain demons shia colors someone and other demons dioti dage mention no hena tumaundu tukoretwo tukigia hakiri turiko twira to demons to you are motivating people bwana we are not there motivate ciana ciego ara ni baraguthikire na my form 4 ni riri ndirenda gutekura tegura ona tinie muno nie ndimakaga ndirenda gutengura andu aria manderete makanginyia haha na ni maundu maybe nituguteithia mundu umwe reke tuge atiriri muthoni na ugikoo ni uthikagiriria no uigue ni njukaga ugikoo we single mother avoid muno ko introduce ciana ciaku to another man that is not their father ni njugaga uguo na njugaga uguo niki kaita njira tondu riu no ndi hau rene guo tumatwarire hari athuri igana rimwe just one ungihota gukwendera mwana waku ta wake na athuri ni mahitagia ni riri we wona muthoni uni gwaji kurira na ni ukire gututara no menyo no ni wacingo matha ni inywe ndirari no wa mutigaire koguo to in that cup wona muthoni niguo wona muthoni ri kana nie ndona muthoni muthoni ni muthaka no muthoni he kamukwa enako na ndangigate ngake oikana na tondu ndenda muthoni ri nguhenereria muthoni ngihuthira ki mwana ni nguguthomithiria uyu ndagakugie ni ngumwenda no kuria mwamutwara the land of the in-laws ni akwendeka kuria ndagutwara we muthoni ri ni ukwendeka gitumi wina mwana wanyita so no bare no urarua we wita muthoni ri ni rakinyira mwana waku ka ndiramukinyira ni ramukinyira ni aramenya ni atia kurathi ka ndaramenya ni aramenya so as much as the father figure wants to ni akuremwo tondu nyina muru wa nyina ithe na ndone maramwita makamwira we mundu uramurutire ku kigi tondu ni gigoka gikugae ri gigakugaya na njira riku tutikio ithu rutirakienda guku mutumia uyu warehe guku tondu ni murogi ri oh god you understand so dina demons ndira fight cia kuona mami akinyararwo na akimenwo you understand na ohonie ngakorwo ndio bara-ini iria kamo mathai gaitu kamo mathai na mo mathai mwene ri ndaramenya kanena ko na ni gwaciarire mwana muthaka you understand no andu aya othe ri mareka maundu maya matakumenya matioi tondu mami ena stress yake ri ariuka gucirutira nie ndaramenya na ndimutuagira niguo riu ni hindi okaga ka understand na by the way god you understand so
ugakikora mwana ni aragera to maundu tuingi na ndarahota kwiyari ona nie mwenyewe riu ni hindi menyaga bitterness ndari nayo yaumaga hana na ndiamenyaga so ni insistaga muno no agire mwana ithe ni ehereire we tuma ndugu no like we rugama na mwana waku to as the you end, as me tiga kutua ati no ugie mundu ungi akwendere mwana it is impossible. Uhoro wa step father mau ni maheni tondu onawe muthoni as the step tariu we uhike kundu mundu ena ciana no kunyararo na kinyararo kiu gigutuma umene nginya mwana wakwa utakumenya patoshokia ku nanyita na ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni anduite uguo ndari tondu ko ni nduirie maruru maria mahare ugire kindu kiuru no ngagicokia ngatho tondu they took their part, they played their part. True. Na reke ngwire kaundu fane tariu ungiuria andu aria makioi ni uria nderetwo kana aria manjui ni magukwira na wagithomithirio private school. Is not that's not it. Ni tondu aria maugaga mukiria tongu twatonga arafu is not everything. It is your responsibility as a parent gutonga na kuhe mwana muturire mwega. Yes. That is not a favor you're doing to your child. True, yes. You understand? Koguo ri maundu maya mangi mararia mwana ri no tonga waku matiratwara and that is something we forgot. So now tutige kurira. We are in the same page. Tutige kurira. Yes. Nidagia handu ndirahota riu ku escape from all these demons. Nema kundu ingigurukia. Kundu riri handu hakurira ri you become hard. Yes. You understand? Handu hagutinda ukirira uguo ri riu wanyamani na jeshi irauma mwaki. Aburu eni we mwalimu ni ugutheca. You understand? So now I have found an escape. Na ngituika mang'ayuru muno. Wow. Muthoni coco ni anjira ngatuire ngamwira ti ciakwa. Na nĩ sorry muno coco na guka. Na nĩ manyendete muno. Okohe andu manyendete. Oh ima. My mom, my sisters, coco guka and my uncle. Yes. Okohe andu marugamite nani. Ni acio. Family ya mwena wa my mom. Yes. Na my siblings. Na my mom. Yes. Niĩ nĩ ndaikara oguo coco akanjĩra atĩrĩrĩ. You know, she's trying to instill discipline. Yes. Na matiramenya umanga uyu umite ku tondu ndari mundu mwe. Na ndorauga niĩ na nita kiu niki kiradia. You understand? Riu ni hindi I look back and I realize the pain was from here and there. So remwe coco ni akunjira no menyo wa gutuira ri ndukuria guku irio igakumakia kwa neighbor makorofia ngagwa riko acha ningukama ng'ombe utuku gakama ng'ombe ngagwa riko gakia mwaki ngatherukia karia kana ngathondeka gacai ngaria na avocado rucio ndi cukuru rero wamenya kira ndarĩire ngeterera githeri ngaria githeri ndinakwira umanga uyu wakwa ri day form 4 nego realize news anchoring na pilot itira kawe icio nĩ ng'ano cia marimu ni utigire kuhonoka ha kuhonoka riu nawe ni ukamba honoke tondu maundu maria maguthigithira ni utiganire na baba. And don't get me wrong, especially after the loss of my uncle, my faith ili shake. Yeah, ili shake sana. Ili wogai mama. Seriously. Waikara uguone woe sharu. Aga yagani ore jokes. Na faith yako yakiajia uthithi. Ndugicoka ongerera umanga. Yes. Wanyita. Na rebellion. Na ya barika. No, funny thing, no ndirahoya. Yes. Faith is fio. No kindu gietwo mahoya to date. Yes. Ni no hoya. Wow. You understand? No ni understand that tigane Ngai. Tigane. And then ni nyumite background ya mahoya. Muthoni tariu ungirwara ri. Wende kuhoerwo. No ngutwara gwe coco witu. Wow. Akuhoere ohone. Wow. That's how powerful
prayer is to me. Ni jitikitie nya mahoya. My mom, my grandmother, very prayerful people. Yes. Tigana ithu angi, nkonani. Tutihoya muno. But them, yes, they believe. Yes. Na nitoka tokete. They form for it. Anka ni athega na pilot. Deshire uno duike mwana biashara. But something else, and I really thank God for this, for going to from Othaya Boys to Yathogo. It prepared me for the life that is coming. Yathogo jeshi tiga guthoma ri ni wana biashara. Atiriri muthoni he mundu ukire na nguko yake amehitha rugiri. Ari ndia hoi ni kiume kiumera oka thogore he mundu ukire na thimu he mundu ukire na kena he mundu ukire na tumiti atuhitha hoi ni tukiumera agathie kiendagia o ithue ona ti dai to convince to kiri araji jeshi ni muramenya ndina gicogo na tigi akuya muthoni arerete kuma giga chui yes so gioka nigi yake anganganite igakinya hau ni athiete gibarwa muthoni ndathoma na andu Saturday na Saturday matinda cibarwa mahote kwigorera uniform. Wow. You understand? So as much as we are rebels, we are also people who are trying to figure out life and how we can survive on. Todo andu aingi marathomera Giathogo matirathomera Giathogo ni kurita. Ni fithi yagire ni ya guthio Othaya Boys. Yes. Another better school. Yes. Matirathomera ku ni kwenda. Ni andu ogi no fithi ni yagire. So ni marageria uria mangithondeka maisha ma. Ngikira ngiona uremi kidogo. You know, I've been brought up in a certain lifestyle. So uremi ni ndioi. Ndurenda. Ona ndirenda. Ni kwa ndirenda. Sorry to say. Daka. Sorry to say. Ni jojo ajira to thimo ndanga ngathi. Itarakenda ngukigia giko. You understand? Na ti oru ni preference yako. So hakurema. Kisha. Ni nguremo. So ngikira ngiona andu aya ni mahutaga githake ho. Tutanakinya ranjire between thaa igiri ria tuingirie kirathi na raji andu he handu andu mahutagira gasnake karaga ingimenya haria ndirutaga ri tohoke wega oho ngigia idea ki eige boda it was a boarding and day school but local eige boda na tondu ndiraboda ri ndiraboda ohotoke they have ithi ndirare have ithi ya boarding eige boda kia maheni you understand so ngigia na very good business idea no ngiraga nyamu ciitagwo njagari kana KDF njagari ni tumandathi twiho tware twega muno na andu ni matwendete muno so ndaukagira thaa 10 ndambira ngirehe mathanduku meri manene cukuru makuiganira stock na ngihinga bafu imwe ya borders ngiri form 4 akini ndirauga na riu ni hotete kuiguithia form 4s akwa ama leader in nature so ni hotete ko mobilize jeshi any support. So dahiga bafu ri ndikwithambirwo Steve akiugire na no ndiramehinga ri ndire boda ndirete fithi ya boarding no to ndi mundu wa mafomu ni njiga ukarehera jeshi avocado gukigomwo riu tondu ni mageririe kugoma hindi ya mock exams ni ndaikaririe jeshi ya form 4 ngimira gutiri haru turathi wow. You understand? Na ngita form 4 to nio magi form 2 so nio magibangaga ngimira na mukigoma ri mutikahutie form 4 gicicio kana murango kana anything ithui guti ha turathi na makinjigwa. Wow. So you see dina kaundu gaka ga kwariria andu makanjigwa ngihinga bafu na ngianjia biashara yathie wega ndanjia na bagiti igire wiki igithira ndendagia bagiti 20 haya o bagiti iratigia 10 meri o muthenya ai aire tu akire ni maretha nani ndimatware out ali mwakire ni mahoya roni ari maramenya matiramenya no ni maraigua he mundu wi mbeca guku ene gucoka nyitwo ni principal and I thank Mr. Gashingiri nyitera how he principal just one bill moja Botu atae mati neda tekera ele yari geva neda tekera Nila mwera yo chanjo maximo kona ni soti ya tumiae yete kayo kiara boss nyogera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 iso ne giri mana manana mweli ubona shilingi 54 dukadaga nyogera kama sara
Uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Nĩ thaa thita na ndagĩka 41 mathaa ukimenyithio ni Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugira famĩlĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme Kayokamo tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Right, thank you so much. Tuthiete wega na twina njorua ya kothi. I tell you, aciari kwanza aria mara makire na ciana irathi ugo ikaribel we wite kamucemanie tugakuga mwana ni bangi arenda kugucia koguo quite a number ni makigeragira maundu maria mwana kio agereire. Ni wanyitwo lecturer? Ni ndanyitwo na ni hore guka gucokeria doctor ama principal Mr. Gashingiri gatho tondu ni anyumireirie horire form 1 ciake no master sidauta jekire and every time I went to his office Gashingiri ni athikagiriria. Wow. Why are you doing this? You are a potential, you are an A material. Niki ngakimutariria ona ni ti kwenda tariu kwendia ngumu ni gwetha fithi tumaundu tatu. Na rimwe ni ajirire maisha ni maku na niwe ukumatua uri ukwenda. And that really changed me. Tondu kuma form 4 second term ndahorerire. After that last conversation with Mr. Gashingiri ndaikarire thi na ngiita mucamanio nyenyewe maishani yangu na ona ingia kuhituka to this time form 2 ndiathomire almost the whole of form 2. Yes. Na ndokire nie nyingirite form 3 na no ndakihitukaga no ndage ya marks ciakwa cia C- na C+. B dona ndamionaga na andu angi no ndageragia. So form 4 ni ndarekia na kurekia form 4 niona ndiararire mucii ndamirikirio acha ndararire mucii one night ndakoretwo ngiteretaga na wana biashara aguku na Nairobi. Munene wao mundu ugwitwo Uncle Peter. Uncle Peter ndo agekiarangagia guo kimuria mzae riu tondu ndarora mucii witu we niwe businessman. Yes. Ukuona atia aikenjira yarikia cukuru ri ndukiambate ndiukane kwambata kana guikoroka ni kwambata ni guka gicuka na ngigiuka na kihewira wakwa mbere wakwanirira tukava twa thimu mia bei wow ya simu bei rugo kaguikara gwake ndaikara gwake araikara ku aikara ukario bagi tucokerie ngai ngatho ni amutire na ku na ikumuhe muturire mwega nake yakera. God bless that man. Yes. Uncle Peter anyita guoko na nyoni riu gwetha ciri adwara na guku mathare theini kava ici turaciendia igana ni ndendagia kava igana rimwe muthenya ate one day ala muthere mzaire adeha ciringi 200 na okava wendia gibao. Wow. Ndatonga tondu riri kaveno aramigura ciringi 100 ciringi 30 tukamendia igana igatigia 70 niguo o 70 ri ni arane gibao agatigwa na 50 na ndiraikara gwake ngukia gutonga niki mutho ni gutonga ndiri gitonga biu ni guraga thimu ka mbere ajia riu gwita andu aria twathomaga nao ni warameta Nairobi nduke kwagirire riu ni wira wakwa ri gwetha karima gakwenderia ngenderia thikũ 2 wiki ngagatigira mundu akandikwo ni Uncle Peter nima Uncle Peter no arona mutu ithuĩ no turona mutu ciringi 500 muthenya by then kana ngiri wonete ngiri muthenya umwe is a lot of money. Is a lot of money. Nguti undu ureka nacio then after danyita wira akinjita kinjuria muri wina mbeca cigana wigiire na ngikimwira kindwara thoko kinyoni haha niho indo ciumaga na cicaguragwo na ciendagio kwendia riu ndikimenyete and I started my own small business
mobile phone accessories business no ni tukava twihoe twega muno na ndaria thutha wa mwaka umwe ngithama na ndikomba kumwira ndathire ngietha nyumba na ngimifanish mwana kena mbeca biu na guku 44 mbugithora 44 nguteithio ni Uncle Paul Uncle Paul riu ni last born wao ngimwita riu ri ndai ndenda guthama tumwita Faulu mucio akija guthamira ku o guku ikaraga ni ndenda tukuhaniririe tondu we niwe turanyitithania maundu tondu ndera Uncle Peter ni nguthama ndagwitikira Uncle Paul akinjathithia indo ciothe na riu we ni oi marima kuria indo ciumaga na raithi na njega kanyumba ka master gakeihura githie hwaini umwe ngira Uncle Peter na riu ni nguthama akiruga futi 10 acha guti handu ngithie ngirenda we yakire haha hakwa kimira riu mzai horerai Nigukuria ndirakuria nigukwira ona gwenda rucio tugathie we wone kana handu hega ohoro ucio no aheire Uncle Peter kiha muno tondu we ki oragio kono we oragio enda tuikare nake ngureke jake no ni muhuhutiko wakwa ri we urenda riu kwanjie life plus he has a family ni Kariobangi is a single room a double room so ndiraikara ngona aca ni matindikire muno master matiraikara uria omangienda so reke tu ndimweherere ni ndĩrenda gũtuĩka independent and responsible so ngĩkĩanjia mũtũrĩre jeshi yakwa no ĩramatha nayo nĩ yathiĩ ithuothe nĩtwamenya mawĩra wĩra ũyũ nĩ wetĩkĩra gũthama nĩetĩkĩra thame na ndagĩthama ndathiĩ Roysambu na Roysambu ngũingĩra ndĩnyihĩtie we ũguo thimeire na ngĩkĩhoya andũ kawanja kawanja nĩ kwendio ciendagio icio na andũ maigĩte gũkũ bara no ũngĩkorwo wĩ mũgĩ rĩ mũndũ nĩ ehoyaga no nyenderia thikũ igĩrĩ ũgakĩenderia harĩa he mũndũ ũrĩa ũtahingũrĩte thikũ igĩrĩ mweri mwaka ũgĩthira ũngĩanjĩrie kĩu kĩwanja nĩ gĩaku ingĩakũringire no accessories cia thimũ rendia no cio ndĩrendia at the time nĩcio irarĩa mũthoni nyitĩrĩra kĩgerio kũrĩa nĩ kiumĩra kana ndũnatindanĩra na kĩgerio no nĩ ũhetũkire ũkĩigua ngĩigua rĩ as you tell us ngĩigua ndĩna C+. That's a good one ngĩthikangĩrĩria ũguo he andũ marandindĩkĩrĩria cokera ũkĩnyitire mbia thĩna ũrĩa ndĩte ndĩyo cukuru rĩ because you see when mom ndarega gũthomera their boys nĩ yeah so hena to struggle twabithi mĩhumbĩre mĩkĩrĩre you know essential so ndeka mathabu mau plus ndirathoma njethe ngona mbia na nĩ ndĩrona mbeca tigana niĩ nĩ ũrahĩngĩca yeah so maũndũ ma cukuru ndamba ndatigana namo ona ũhoro wa college ndiroria tondũ ona mbeca icio igũkiuma now biashara nĩ yacika o kĩongo kĩrĩa gĩakwa kĩũmũ-rĩ na leadership skills rĩ nĩ ndaingĩra Roysambu na ndaiga andũ under me so andũ nĩ marathikĩrĩria mũno atĩ ona ũngĩokire kwendia cover harĩa niĩ ndĩrenderia ndĩkũgũrwo tiga kũgũrwo nĩ ũkũingatwo ala so I brought a rule in Roysambu harĩa niĩ ndendagĩria atĩ we wĩ mwendia wa thoko ĩno na wendagia kĩna mũndũ ũngĩ ndangĩũka gũkwendereria nĩ athiĩ ethe handũ hangĩ you understand na andũ mathikĩrĩria nĩkĩ andũ haha nĩ tũingatagwo na nĩ tũhũragwo mũno nĩ kanjũ na thigari no nĩ tũhotaga kwaria nao magatũigua so we wauma na kũu ũrenda gũka gũcompete na ithuĩ and you are not part of this market na ti gathoko kanene nĩ ga stretch kanini mũno so it was easy to control na nĩ ndaikara handũ harĩa na ndathũkũma mũno for about since 2014 tondũ niĩ ndakĩingĩra Nairobi 2013 November kũrĩkia cukuru ũguo ngĩingĩra so since 2013 till 2022 Roysambu ũkĩendia accessories cia thimũ na ndĩkahũni kanini mũno na ndirĩ na tũtero warĩkia high school wĩna about how many years 16 years so niĩ ndaingĩra Nairobi itarĩ gĩbandĩ na ndanjia gwetha itarĩ gĩbandĩ gĩbandĩ ndakĩona after about a year or two ndagĩthondeka mbeca
Ndi mwanake munini koguo gutiri undu wa bata ndireka nacio. Mundu ahota guikara uguo njurie no agorire mugunda uriku. At that time Ni mbeca ciakwa ndiroya. Ni miaka yaku gutaraga. Gateithia. Andika mwana. Agency. Mbeca ciakwa ndiroya. Gateithia andu aitu. Nie gutiri handu ndanangire mbia. No andu aitu ni ndamaruraga na njira njega. Andu aria othe mananyitira aitu cucugu kama sita cia ne rure maraigwa no okire kambe no agire cash. Ndi mjini. We mjini. So kira ndrona ni ndiracokio namo. I really thank God. Ndianangire mbeca. Nego halata nguhikania we. Thikahora. We have all the time. Tarade biru no nega the three city da ko hiyo tuwe kukinyau. Hihi ni uya ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated. Ni undu muhuthu na gutire marehi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira kodi ya mbere niguo o reset ucoke wikire kodi ya keri niguo ikorwo i updated gutigirira token meter yaku ni guthie na mbere na kuruta wira. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Nĩ thaa thita na ndagĩka 52. Mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County kuringana na watho na mitaratara. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi na ikundi na nyiti itemi marehe maoni mao megiĩ the Annual Development Plan ADP ya mwaka wa 2025 na 2026. Mawoni maku no wandike no manene ofisini cia Red Nova Kiambu Finance Block kana utume na email kuri public.participation@kiambu.go.ke kana economics-planning@kiambu.go.ke. Mishemanio igakorwo tao kana tariki 22 thaa 3 cia ruciini Githunguri ni PCA Ayub Kenywa Hall, Kiamba ni ACK Emmanuel Hall, Limuru ni Limuru Home Care Hall, Kafete ni ACK Donyo Hall Wangige, Kikuyu ni ACK Emmanuel Kikuyu Hall na Rali ni St Paul's ACK Church Kimende. Right, nitwacokereria twina the one and only Stephen Collins Kariuki. Niwe wiguku niwe njorua ito ya kothi na tuthiete wega aria maratuthikiriria kuria online makiri na makiri na thikiriria aito Kenya na Korea na Kenya. God bless you so much. Ni muthenya wa kujuachilia riu ithu twajagia weekend umuthi twajie githeko umuthi ni mpaka kesho challenge aterere keshi riu nuo ire na ni urutire wira biu na wahiena ta ukuhikania Nigwe. Kuthia dreamso. Kuria icagi-ini. Waingira Nairobi, wajia gwithukumira. Riu no kuheoga pressure keho. Andu ni atia. Mundu ni atia. Mundu ni atia. So niguikara uguo thimire uguo. Hana ta nguhikania. What do you mean ohane ta ukuhikania? Ndiahikanirie. Cause I dated. I dated. Once, twice. Ado erenda amatwarire mushie. Because I think I introduced 2 women to my mom. No ndakirire realize mental capacity yako they handle gukorwo na mundu for a lifetime. As in digihota riri ni ugotheca nja. No, this is serious. Atiriri da introduce muiretu wa mbere mushie aregwo asha very accepted ndaigaigara twatigana tutiikarire muno tutiarinire mwaka twatigana ungi ni akugia nada asha nie ndikona ihenya ria ciana. I'll explain to you. Okay. Wa keri otaguo edwo muno kwanja muno twatigana na tutiratigana tondu he mundu ahetirio ungi ndokira uguo kirogo kimwe ndaguthimira uguo Chaja. So you can't get realize. Stacey Daria Makogo, another kerete dikadi dayu. So you are a heartbreaker? Not really, but I learned something about myself. Wakiriatia. Ito do trauma ici nyingi na mathina maya mothe. Childhood trauma. Yes, childhood trauma. Na psychologist yoka hawa as Bridget tugeciria ni wanara. Ni wana ko agekia. Etagwo mental health. Mental health. Very very crucial. Ni tondu tu maundu tu tunini gerera. Wagerera to demon to. Tu maundu
tingihota guikara na mundu over a certain period of time. Mweri ugithira oguo nie humite ndirorio gathie. You need to go to a counselor. No. It was self-awareness. So when I realized that, I made a decision not to date for marriage. Poor man. Na no miraya sirashiaro. No need to Guy. No, by the way, I don't know about that kind of mental health. Yeah. True. Todo ni kido very, very crucial. Na ni ke affectaga maundu maingi muno. Mwecirerie waku, mwikira waku wa maundu, all that. Na nona kamese gokire o haria. O haria nini. O haria nini. Yeah. A young boy. Kanini ona gutiri undu gako. So, jokerie maito kiuria giki mena Uncle Peter na shosho. Ndu matinda makijuria mundu ni atia. Ndimere ona ino nyende. But you've not healed. I have. And that is why I'm able to talk about it. Yes. But heka waya gatuirwo. Na ugacokania ni undu muritu muno. Ni muthoni ndingihota guikara na mundu tuhikania uguo njukagire okiroko ni mso. Korari kwanywe. Korari kwanywe. So heka undu gatuikire ni gakugia. Na gweciria ndingihota kuhikania. But don't say forever. No, God will do me. Tigare ona tigana ka daimono ka ui. Personally. Ni nyona tari wira muingi. When I think about it. Na ni nyona andu aria mehiko-ini ta manogie. Ni haria mane magoku. So apart from that whatever happened during that time. When I think about it now, I thank God because I wouldn't want to be in a marriage setup. Ona nejugaga. Gai angihotithia ngeido. Mine will be a contract. Na ya ruraya. Yes. He undu witagwo. Nitagwo Stacy Tony umenyaga githungu muno. Na tie no heno ya something mothers. Not that one. Mimi, I would want to have an agreement. An agreement. Tutige kuohanira muturire. Ito mwana turenda. Tuonage o. Actually, na nihoya Ngai ndakana heke. Magai. Akaheka ile tudue maito. Todo I feel like Atroma gaka kanjiri haria. Kehe asha. Ne heka ile tu ndegete wa muyo. You understand? Ngai ahea mundu kiria rero. Wa muyo iganire ndamuciarire. Tuhingire chapter wa. Todo kone kurio ri. Kone nie njurio. Ni ndigiria ciana. Because I wouldn't want ndigiendera kukagereria mundu ungi mathina ta maria ngereire. You understand? Na ciana ni njega aria mukiri nacio mutikahure na mahiga ndire na huru na ciana cianyu. But he kindu gitagwo self preference na gwiciria ni mukwanjia gutu accept andu aria matendaga kugia ciana, andu aria matendaga gukona family, na mundu ni akunjuria wakura ugeka atia wi lonely tondu wakura ni urabatara andu a gukunyitirira. You see, for now you have the trauma. Yeah, have ni turarehe ndagitari guku na ni ngukwira ukamuthikagiriria etagwo Dr. Kamotho. He's a counseling psychologist. Na aroiga mathina maria maingi turakorwo namo majagia haria childhood. Dr. Kamotho ndi muigua J Kahiu akimugweta mono. Riu gakirora gakiona tikwenda, you know, and life has to move on. Muthoni, sorry to say, ni ndihotaga go stand ciana, you know, na ni undu fightaga muno tondu ni kiria wogereire na reke ngwire I'm on the lane. And thank you for understanding. Ndiranyita ni undu wa haria nikio ngutindikire unjire ka demon karia gagutindikaga. And thank you for understanding. And what you went through. Yeah. Na tariu ngikura he ga stage ndari nderiragiria muno gwatuika a very good family man, a very good father, a very good husband. Kishoka ngiona it's not as easy.
tondu twacamania turi agima ithueri he kuria umite na he uria witikitie na ni ndenda riu kwanjia gugubanga I don't want that for someone, I don't want that for myself ndenda njikare tu maisha twakwa twega simple thina kuria ndirathie twega tuhuthu na andu magatigaga gutukua na uritu dage you know gutire mundu your story apart from yourself. Yes, true. We no ramenya kire ogereire na kiu nikio gigutwite uguo nikio giatuire kawaya kau. Yes. Na ndungigithiukira andu ngano it's not their business, they will not help you. Na ti that turenda kuigwirwo but we want people to understand that we all come from different backgrounds and backgrounds. Let me ask you, tone tuguthoma mohoro ndirori atiriri kawaya gaka wigua atagatuigirwo ri gatiri undu ni ugera do you try kuona kana no gatweke repairable? Yes, first things first I made amends with my mom. Ndaikaririe mom thina ngimutariria ngimwira nigwathire ona gugikona mugikona no nducio ni undu aragona ngaiguana na tugithiranira ngoro nyitirira hau. Yes. Riu ni atere riu muthi ni ithu ni ta ithu turahunjirio cingu matha kuria tugereirie ciana mageca tathikiririe tu. My God, karia gutu satad. Wow, tuthomero mohoro ni ndanoine na mana ihenya riu tondu haria turi riu twi haria ha kwaririo kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Andu ayo othe marageria gucuhirira igoti ria Uhuru ni mundu wahitirie akiruma Uhuru agiciria Uhuru ni akamenwo ni andu ria mamunithitie ni andu no riu turakarete twitambe unjithe ni farago thuka ona funda itirahota kumiria mirigo kuma migunda. Ile kitu tunataka kuomba vijana wetu wa pikipiki ni kwamba muwe waangalifu kwa barabara hizi zikiwa zimetengenezwa, msiende na mbio. Rugi otongoria ria twathuranire guko turarigwo wira thirikari ingehota gutwikira ri itwikire ugiri tondu ithuĩ kuhota kuhura ndio tutihura uma weigiririku no shaba Mbeũ njĩthĩ 300 nĩ maroragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z na mũthubarĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kwambatĩrio ngathĩ nginyagia mũciĩ mũnene. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka rĩu arauga mbeũ njĩthĩ makĩria ma 300 nĩ maroragirwo gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkuruhanio thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mbeũ njĩthĩ wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN gũkũ Nairobi, Kalonzo augĩte atĩ ndari cia ikuũ icio ituranĩirwo kuma mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku nginyagia mwaka ũyũ. Akomithĩtie njũragano icio agĩkinyĩrĩria atĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene harĩ ũkũria waguo. In addition to the peaceful Mandamano protests of previous year, during which the security agencies killed over 75 innocent people and injured 100 more, we calculate that over 300 young Kenyans have lost their lives, especially in light of the unclaimed bodies in some of our city morgues, because they dared to engage in dialogue, because they dared to break this intergenerational barrier. Douglas Kanja nĩ hĩndĩ aragerekwo kabiro nĩ mbunge ya gĩbũrũri nĩguo kũranwo kana nĩ akinyanĩirie ikĩro kũiyũkia ũtungata wabici-inĩ ya inspector mũnene wa borithi. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, Kanja nĩ eranĩire gũthingatithia watho wa gatiba hĩndĩ ya ũtungata wake gĩturwa-inĩ kĩu. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge cierĩ ya gĩbũrũri na senate ĩgiĩ ũgitĩri, Kanja nĩ ahũrĩire ndebe ũtungata wake rũhonge-inĩ rũu rwa borithi. So I want to confirm to you, Honorable Chair, that I am a person who have always transacted my government business within and always guided by the Constitution and more so by Chapter 10 of our Constitution. And if approved by the committee and appointed by the appointing authority, this is an area that I will continue in that trajectory. See everybody as a Kenyan, treat everybody as a Kenyan.
Hamwe na uguo nieranĩire kũhukia ciĩko cia maabitha a borithi ciĩgiĩ ũhũthĩri wa hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na mũingĩ na makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano. We have the oversight bodies. We have IPOA. We have the ODPP. And even now, as you speak, I know there are several investigations that are ongoing in relation to what happened during the demonstrations. There is a clear demonstration that any use of excessive force cannot be around and it cannot go unpunished. And that's the reason why those bodies have also come on board to address those matters. If approved to be the IG of the National Police Service, I will ensure that the service performs its duties within the frameworks of the law. Within the frameworks of the law. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoria kana nĩ aratongoria mĩhang'o ya mũthubarĩ wa Eldoret kwambatĩrio ngathĩ nginyagia gĩkĩro kĩa mũciĩ mũnene. Mũciĩ wa Eldoret ũrĩa wĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ wa gatano kwambatĩrio ngathĩ nginyagia mũciĩ mũnene na kũrĩa President Ruto atũngia gavana wa kaunti ĩyo Jonathan B mathaga ma mũciĩ mũnene. In exercise of the powers conferred on the head of state and government under Section 7 of the Urban Areas and Cities Act and all other enabling provisions of law, I, Kipchirchir William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Kenya's Defense Forces, do hereby ordain, declare, and direct that the municipality of Eldoret has been conferred with city status. Now, henceforth, by dint of this presence and charter, may it be known that to all that Eldoret municipality shall have the status of a city, together with all such rank, powers, and responsibilities as are incidental to a city under law, and its name is decreed to be the city of Eldoret. Na Kenya marĩ na mĩrũgamo ĩtiganĩte konainie na mwathanĩre wa thirikari nene makĩria thutha wa President Ruto gũkuruhania atongoria a mũng'ethanĩro thutha wa kũmathukĩra iturwa ngũrani thirikari-inĩ. Amwe marauga atĩ marĩ na mwĩhoko na thirikari makiuga atĩ nĩ ĩhotete kũhorohia mbũkĩrĩra iria iratuthũragwo kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano thutha wa kũnyita ũgeni atongoria a mũng'ethanĩro thirikari-inĩ. Angĩ nao marauga President Ruto nĩ akoretwo na ũmenyeri wa kwanĩrĩra ciĩranĩro nyingĩ ĩndĩ thirikari yake ndĩrahota gũcihingia. Hĩndĩ ciothe ena ciĩranĩro no ciĩranĩro ici cirahinga. Angĩamba kũhingia ciĩranĩro iria ciarĩ cia tene ambe arĩkie rĩu nĩgetha oke atwe ciĩranĩro ingĩ njerũ. Koguo kĩrĩa tũngĩmũhoya ona gũkorwo nĩ manyita na opposition ambe arĩkie ciĩranĩro ici ciarĩ cia tene. Koguo niĩ ndirĩ na mwĩhoko na thirikari ĩno atĩ nĩ tũkuona change tondũ ona thaa ici no tũrathiĩ tũhinyĩrĩkĩire makĩria. Pande ya opposition unaona ni kama amemaliza nguvu yenye ilikuwa inampiga, ilikuwa inamshusha chini, so atakuwa na nguvu ya kutimiza yale mambo alikuwa ametarajia kufanya. Yes, sababu sasa ndio unaona hata hao majenzi saa hii hawana nguvu sana, sababu ni kama walikuwa wanategemea pande ya opposition. Ciahanda thaa inyanya nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcambia. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tunes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago Mutheri. Hiyo ni kuepuka korobosta na inches za majenzi. Nakwambia korobosta yenyewe kwa bahati akakuwa anageuka hivi kuangalia nani anakuja, korobosta ikapita kwa masikio. Na wacha nikwambie mtazamaji, msikilizaji, korobosta ikipita kwa masikio wewe mwenyewe utasikia vile utasikia. Akasema nimesikia.
Shajamoka Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayuka Muigi tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ ndĩrakuona na ngaigua nĩ ũthikĩrĩirie mũno makĩria. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Rachel Njeri kũrĩa Majuu kũrĩa UK aroiga ĩtagwo co-parenting. Okay. Araiga atĩ lecturer nĩ atige wana nĩ ahikanie na atiriti mũndũ wega gũkĩra ũrĩa athiĩte through. Na nĩ ndamwĩra maybe he needs to heal. Ketwambe tũigue. Maisha nĩ makwa. Muhoni mitambo-ini. Standard Manson onake kũrĩa UK araiga lecturer is having a moving story. I can relate. Karugano gaku Standard Manson onawe nĩ tũrĩ kũrehe gũkũ ndĩreciria rĩu we nĩwe mwĩ page ya ĩmwe na lecturer hapa kwa hapa. Gathuke mũndũ, thank you so much. Na aingĩ nĩ ndĩramona makĩandĩka. Asante. Larry Jones, hata wewe uko sawa. Thank you muno chairman na Professor Simon Gisharu wa Korea Mount Kenya University. Thank you so much. Jega kana mundu gwitwo MC Gitoero araiga mitambo-ini. Asante sana. Gereha biru emwe tu tucokererie kuri one and only Stephen Collins Karaoke. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Nikiwa pilka wameshapika, watu wakonja sapa wamingoja, nitapika haraka kwa meza twaweza. Chakula nyumbani haguzi, snacks nazo wanazificha, lakini najua tatia juhudi nikimpa ufiti kwa maisha bora. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi na bemwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe, kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme Kayuka Muigi. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom makoretwo makinyitanĩra na Kenya kuma mũthenya wa mbere. Safaricom rĩu nĩo sponsors a Team Kenya kũrĩa Paris mathako-inĩ ma Olympics 2024. Safaricom nĩ marakũngũĩra Akenya othe arĩa manyitĩte itemi o rĩothe thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Ũnyitanĩri waku nĩ kũgacĩra kwao. Let's shine Team Kenya. Sisi wote ni mabingwa. Right. Oh yes, goko nĩ gwa Kameme Kayuka Muigi tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ twacokerera another one and only Njorua itũ ya Kothi. Njorua ya Kothi ndakũrenga wĩ harĩa nĩ mwacokire rĩu kwambire gũkĩnyitana na nĩ ndathenga ngwĩcũthĩrĩria. No nyambire ndakũnyita na nĩ ndenda mũthikĩrĩria kanyita mũno. Ugire ndũka ithuĩ single mother tutigathi tukionagia anake aya twinao ciana itui arenda itini arenda a focus na nani mwana ri onoko ni akwenda kumuteithia ri ni amuteithie indirectly through you. Yes tiga riri tiga kwenda we ta mutumia ati tone ndagia ndogo na mundu uyu yes riu uriganirwo wiriganirwo na wende rĩu kũrehe mũndũ ũngĩ no mwana na right ya kũmenya ya kuga atĩrĩrĩ niĩ ũyũ nĩ type yaku no ti type yakwa no harĩa atarĩ na choice atĩrĩrĩ mso mwana waku rĩ ndarĩ na option ya gũcagũra ithe. True, yes. No mũhe hinya ũcio kana power ĩyo ya gũcagũra
father figure. Yes. Neguo. Riu no imagine kana gaku marwagire remote na mundu thaici gwaku. Etiga we. Ni atheceja. Uni ndama kurigo gacoka gajie bunjo ici agikoro icio cienjagia haria. Childhood trauma. Wow. Riu ni mwacokire kawaya gaka niko nguragia. Ni wahilire yes. No wamenyire ni wagerera mathina maria mothe wagerire. Na matua maingi is from the childhood bitterness. Na okay accept no he handu hatari hatuika repaired. Ti hatigaru. Hatire. Right now I'm completely healed. Completely self-aware. Yes. You understand? 2022 ndafolia into depression. Togoka hau. We say basi ni urayo. Togoka hau. What I'm trying to say, thaici ni honete. Neguo? Yes. Maundu maria mothe matumaga ngoro ndiambita. Wewe Kariuki ndio umeacha radio. Hatusogei mambo ya majukumu. Tuko mambo ingine my friend. Kama ulirate wewe theshaja. Tondu riri ona ni njamanitie na undu ucio. Andu aingi ni manjiraga kwaga kuhikania na responsibilities ororera. It's not about that. It's not about we ko we responsibility kana ku. Nie na ni ngucokera. Ndokire thino. Kana ndarehirwo thino ni maito. Na ni wega maito wa moyo Ngai akorathima. Ndina matua makwa haria nginyite. Yes. Na matua makwa ni maya. Jikare kamuturire kega simple. Takara kato isu wa mama. Joke the? Utheceja. Mau mangi mati ndenda gukona migunda ika 10,000, ndenda gukona ciana 40,000. Kahora mau ni manyuria. Ikara maisha maku we maragukenia. Makwa nduko mahota. Ta riu ngori. Tondu ni ndingihota kumenya kuria mwari gwetagwo gia thugu, gia thungu. Gia thugu. Ndungihara. Na kuria guothe na maria mothe ogereire. Tucokere atiriri. Riu ndenda jiwagoni. We ni urenda kumenya maisha makwa. Jiwagoni ni ukune. Ndugitige. Niki. Urenda tikana ni ndukuhota. Tell me. Yes. Riu ni muikara tondu he kawaya gaka ndirenda gukinyira muno. And you know ando maugaga ate athuri, you know why men maybe you fell into depression. Ni kwaria na gutuika judged kana kwaga kwaria. In fact 90% of men don't talk. You know. Ando matiaragia riu makirite uguo makiugaga ni guthie riu. There twanyuire njohi na tukiiga liars. No do understand what's going on. You can't relate. Riu no waikara thi. Nigeta tuigwe kana kapati gaka niga kariteithika kapati gaka. Ni mukuikara na mukuru. Ni ukumuhingukira. Na tukirira muno. Ona hari ari ni juni amaitete riu. Ni maraita. Ni mo maitu. Mena vale. Maririte makarora. Araiga ni ndatumira mwana uyu akagega koro gaka. Maito na anyite na onyite maito ni ngwendete muno. Muno. Na diaragia nigetha nguririkanie kana go blame. In fact you are helping many others. Yes. Jaragia nigetha onyite ati ni ndakunyitire. It was her first time parenting. Yes. Atere mso. Mami witu ndarerete mwana ungi mbere yakwa. So ndoi kureragwo wanyita no guo riu ni ndamenyire ati maundu maria mothe ekire ni kwaga umenyo. But now she knows better. Vale witu shiroga itu matireretwo matingigerera hau whatever you went through. Yes, tondu ni amenyire haha ni ndahitirie na ndangicokera. Koguo maitu ni kwendete na maundu maya ndiugaga nguhure. Acha ni gutheranira ngoro na gukumenyithia ati ni I understand you totally. Na ndwekire ni kwenda gwaku ni nduoe. You understand? Na tugakorwo riu ni twatheraniire ngoro nake ate mukirira twarerire muthoni maka. It has been a process. I know. Todo, let me tell you. You know, no, hareru tutakwenda kurera studio nini ndiraigua riu. Ndugetekire kurera. Yes. Nie ndathia mucie ndingihota kwaria na my mom. Because I'm very bitter. Yes. Until one time twaikarire saruni-ini yake na ngimuhingukira ngoro. Na riu akimenya undu atoe. Ni ukumenya undu funny until that day ndamwirire na by the way ni ngona ruo rwake na nona. Mami ndoe niki kingiaga. She was innocent. Yes. She thought that is how things should be done. Yes.
until ndamutaririe ngimwira ni ukumenya kuhana gutari. And I thank God she's very understanding. Na it has been a process of years. Yes. Nituikaraga na mami tukaria tukarira o ringi o kugeria riri ucokia rui mukaro haha ni ndakuhiteirie murio na ni haha ni wahiteirie ni turekanire o uguo nginya hau tukinyite na I'd be very glad to say that as we talk now relationship yakwa na my mom is very good. Yes. Especially after I fell into depression in 2022. What happened? Guguthi uguo ndona he mamirigo maingi nguanĩtie no nĩ ndĩtuaga njamba ũguo ndiaragia wakĩrumba koragwo top ndabati kwaria nĩkĩ. I have a business, it's going on well. Yeah, you're stable. Yeah, I'm stable. No na ndĩ stable ũrĩ ndũkariganĩrwo ndarĩ na goal ya pilot news anchor. So ndĩ harĩa barathimĩire ũguo rĩ ngĩendia tũkabarĩ nĩ ndĩraririkana mama mũtũrĩre wakwa ngĩrĩ mwegega ndingĩrĩ haha rage gwire thina wa barana ni hoyagira arata kwa muno aria gitigite hau ngai ari mahingurira mirango thina wa barani uyu ni kwaura ukaurirwo ni ria kana ndira gucina kwina rukungu ukurunywa ruothe muthigai ndenda gukuona wi bara mukanjo taguo na ona aria marakugurira magikunyaraga ni ukumenya muthoni customer ni ukaga kuria riu murihaga nyumba naki uriaga atia how do you survive as a hawker? Yes. You understand? So onyararetwo karanyararwo nginya ni cukura no anyita na hawker ni mari besha muno no ni anyarare to uri nginya mekanika ria kwa na hare step by step manyararetwo to matorire kwirigijia andu makiuga tene itonga cia nduka mandu acio na no magie depression na nyuo mwa manyararire ikomura mukanyararo no ni kuri ngai matwini. So ndaraikara ngarora atiriri muthoni ngiri pilot tiga ni kaundu karia tiga ni tundu tutu twantu to demon tutu. Yes. So hakiri-ini ciakwa ndiramenya I did my best no muturire ndwathire uria ni ndenda. So one time around 2022 ni ndandekanite because ni ndaingiriire uhoro wa kumoya andu muno. So ni ndona turakinya kumoya no turikinya no gutwara gutwara kahora koguo ri gabiacara gaka ka uhuka ri ni nyandikite kairitu we nyendagiria tukaba tutu as much as I'm not so busy dige kuhingaga wira ria ndona customer wa kumoya ni uthire cukuru guthoma moya ri around 2017 2018 ni ndathimira ndona he arata kwa othe riu ni mehereire karathi gaka gakwa magai no ni ndigitwo bara wina kibishte giakwa gitagwo mathingira kenda kana Jimmy no ithu twi bara ngikira ngiona aca we Kenya mbere gatiranie nyambe njoke thukuru ngagithomere gakothi gothaka kana ga guthondeka njuire na ngikinengera muthe Jimmy kawira karia nawe tindika koguo agikorwo riu mutumia ni aratindika wake nake agatindika uyu wa ngicoka thukuru no mwira wa ngoro na no mwega waigira ku ndaigira kundu gugwitwo college yes ya uthaka ndathi guthomera kimuthoni beauty acha ndathi guthomera massage tondu I'm very passionate about massage no riri me biashara ka matire biashara me biashara-ini already ndakinya manjuria tiriri wina mbeca cigana wibangite atia ngikimera utigie cenji utware ku tiga gwika massage etheri ndingiguteithia wi itheri ikakothi othe uthaka ya beauty mbeca ciakwa marakinyira twi hamwe no cioneire bara ni kagina makieni convince weka massage etheri ndingiguteithia ikakothi ino yothe ngira atiriri tondu mami ni hairdresser niyo ikurama na guthondeka njuire undu uyu wi thakame-ini ngike beauty ngigika yothe ngunyita kiongo naneyo ri o kiroko ri ndikirekia 10 onawe kono no ujoke igicoka so ngikira ngiona at the time riu njikite beauty ngeka hairdressing gatagata-ini ucio nga compete for Mr College na ngahotana ndio githaka mami nake niechie nake no ageretie na haria hau ni kudos mbeca ni ithirire mbeca ciathirira kwanja riu haha modeling ngicindana na Mr College ni ndagituika no ndithe mbeca nduri kindu ngikomba
Gikoba to fesha we. Ndui ga statement ka umakega kiuma mwana biashara. At this time mundu uri wani supporting my mom. Ni orajikiria kanyamu weria. Ndaikara kwa Uncle Peter rigi. O kuria ndorite. Kuno umira kuria 44. Ni gukiriha nyumba na nyambe thome. So ndamba gucoka the fio ngetha hote guthoma. Na ndakirikia kothi. No riu ri ndiikite massage ya ndehire guku. Na mbeca ni ithirire gikoba. KCBM whatever. Gikoba na ngithoma massage. Ngirikia massage uguo ri uyu wira. No riu ri o ri arimu manjirite matiahenetie muno tondu mundu uri akwandika ni arakuria ni atia ngiui uwi wa industry no. Ni njui njuire no ti muno we giuke. Ikaikara uguo ngiona wira ungi Mombatha. Wapa kuona wira wa mbere ku ni tukurugite haha Mombasa Road Next Gen Mall. Pesa runi arehu no ni ahiki. Ndaikaikara hau kindu ta mieri iri ndaruga Diani ndona wira ungi nguma ru ni ranjia gutamba heho ni uwi massage muno. Ucio nie ndathie Diani he andu turugite tutirugite no tuthiete wega lecture ndugarutange tuthiete wega lecture thiete wega haya ndathie Diani ndaruta wira riu he undu ungi urahinyiriria ndiramenyerete kuona mbeca ciakwa umuthi no nyone ngiri rucio igiri rucio njage ni undu wa biashara karia ucio ni gwega wa biashara riu ri ndakinya handu ndireterera mushara wa mweri undu ni urangia na ti muingiro ndirahurwo 32 ikarengwo ngatigirio 27 itirajigana tumaisha turia ndiramenyete kuiga Nairobi tituo at the same time ndreko tondu ndirageria ni transitioning period ndirageria gucenjia fiu ndikanacoke bara ni undu ucio niguo ndirarwa naguo no ogia gucoka bara ni murahinyiriria ni ndiramenyerete o muthoni ndai mundu raikaraga o rimwe no nyone ngiri 30 mweri rimwe no nyone igana riu ndirona 27 ndirakoma thi ndaikaka nyumba uguo fua na no amenya na kuria ti gukuru muno hoti kwega no ndirakihuta maica no mega ndakwira ni go no do wa leadership ndaingira kwira ndaingirire wira ri ni ndakora mareka maundu very different na ni matirangenia so ndajia kumaha idea na tungiko twike o we maundu no makoma maikarite wega ni andu anakuria ri matiendaga mundu uraingirira maundu anyway handu hothe wanathio imugeni ri andu matiendaga kubaya idea yaku muno tondu uguo ukite ri ni ukwanjia kuona nene na watukorwo haha ni ugutuo supervisor ni ugutuo manager acha ndo watukene so ngianjia kuhurwo ni andu aria ndakora wanyita ndio kiongo kiumu so muthenya umwe ri ni ndaikarire thi uguo ni twagirayo kuingira na thimu we in the beauty industry utari na thimu ndungimenya ni maundu mariko maumirite meru so I'm in the beauty industry no ni urajadika ukewira ini na thimu ngumenya atia ni njuire ni hairstyle riko yumirire ni technique riko cia komwe so one day ngiikarira machine ya reception na ngiandika email ngiandikira nene a hoteli kimera riu kono muikare uguo mwicirie ri mungitwikiriria tuingirage na thimu ri one tuguthondeka wira tumuthondekere kambuni twike ngiandika githungu ni njui githungu amso supervisor agiuka akirwo ni watutumeire email njega muno na ni turameciria akimoria u ni ndiramutumira email ni uke twandikire email njega akimera acakinyia muguruki handu uge ni agitikire andu acio mone ni auta wira we akirire kiono ni akundunya wira agiuka agithomera mamuso agithomera urokire hayo no ajia gwitua na nema no gwitua tondu no ndajia kuruta wira wene ino kwiheki mbele no ndiraheki mbele nigetha thondeke haha handu turi true nema I'm trying to bring dinauga nie jitikirie nyigire na ithuothe tuingagire na koguo nae no urateithika agithomera na ni ndigithomagirwo ona mami mojiari ndathomagira ajaragiria uguo ta muthee ajira muthee wake tondu ngituitwo ithe anyita na ugithukwa muno na ciro gigithie mbere na ngitwo ni HR na ngikirwo ni uraruma nginya uria wi iguru riaku na ngikimatariria na ngirwo cirathira ngineo karatathi na ona uhoro ona mami akomenya ha tondu ndamwire ni wira wathirire na ndu ndanahenia ndaumire Diani ni tondu wa
corona ni wega mumenye ma leo rege nayo karatathi thio wandike apology letter kimori did apologize niki why am I apologizing again and the email was good ana nyuma nakiugire email ni njega kogo did apologize niko korwo ti uyu urandikire go apologize thio ecirie niki uhitetie o apologize gethie ndaingirire office ya supervisor ucio tondu riu nigo gethie ndiragethie ni ndatua itua ngiikarira gite giake na ngikiandika ni ndakena na ni ngatho ni kuhe wira no ciigana ni ciigana ngai amurathime ni tukonana so handu ha apology letter ni ndandikire resignation letter ni wega no acha oko ni uguo tukuruta wira no ugethesha ya Nairobi muthoni reke tuge maisha ende magwetereire acha HR ni akonjera atiriri na hiyo kiburi yako hakuna mahali utaenda kimwira point of correction si kiburi ni confidence you know it's standing my ground yes na HR hale ole ni sorry muno hapa ni wapi ajerire hautaenda mba HR ni sorry muno hapa ni wapi ule gigicoka Nairobi hari rofa ya ngũigĩire na mushara wakwa wa muico ngiuka ngĩigĩrĩra wĩra ndikĩrĩ mwana biashara ndienda gũcoka bara etha nduka igĩrĩra mutumba gaida kwa makayo ino corona yoka 15 days after I've set up a very nice mutumba business ndagia dresses utawala areke ngwire ni ndonire nduma muthenya because now mutumba ndurahutio mutumba ndurarerio ni mundu and all my finances wekire haria duka mweri wa mbere wa keri biashara ni guthiete wega tondu within the 15 days ni ngumikite sales nyingi muno no riu corona yaingira March 3 na watuika i mutumba-ini na rima ni akuringira corona ni urathikana ni March 3 atiriri da launch duka Feb 14 corona yanirwo March 3 by March 7 corona ni atuika i mutumba-ini Dredia kemso Dredia mutumba duka yakwa eronagiririo guo ni corona iria gimehinga rware gicagi na ro ndirathi gicagi ndiraigithie gicagi de boot ya fielder tondu andu a gicagi mangihitania manyone ngiuka ni mako nengerana etagwo atia kuria twahinga baria isolation acha bari ndahota gukira tondu ndona mundu rathie gicagi ahenania ndi murwe agiraga mburi ari pastor na ngai akurathime hario tondu ingiakwirire rairo ni thi agiraga mburi Keni so ahenanirie bari-ini u ni murio wakwa kwagira mburi tucoke nena marua ni andeithirie muno bari nda manage no ru kuingira mucini ho hena thina ware murimu gicagi manaiba me ngiri-ini koguo hithetwo buti niki nigetha ngari ino oguo yaingira ina mundu umwe na niwe ndereba yume ina mundu umwe na niwe ndereba na andu a gicagi mone oguo tondu mangihitania mamenye he mundu ungi uma gucinwo ni murwaru oh my god so I managed that ngiikara gicagi na murimu uyu kana ugithira ngicoka Nairobi o haria bara ndamenete muno na ni haheaga stress muno gigicoka ro ndigugikara thi heo irio ri gigicoka no ru ndukariganirwo ni hajia go pile stress ya handu haria no irapile riu ni ho 2022 doka hahe depression tondu ni ndirageria go fight juu chini jehere handu ha no o uria ndirageria ngoma nake hakwa udi handu urathi afu ngwire undu ungi mso gwitu ri kuria nyumite ri ni kuri editi nene muno ya kumira ndimenyaga ni atia no ni kuri editi muno ya so ungikahota kwihura huro ucomoke ni ukurkorwo rwite but anyway tucoke haria ha ndina kawira ndiratiga muiritu ngathie kumatha maundu makwa moya andu ngacoka nyumba ni ndajia undu uyu wa gukira gwetha kuriha nyumba no hajia riu kungia what am I doing with my life ngajia kwaga purpose ya gwituma na tafadhali o haria uri muthikiriria ndukaneherie hope thiini wa muturire mwihoko ati rucio no ndwarithie ngari nene no njake no njikare maisha mega no ndie wega ndukaneherie
mwihoko. Buju ni arakwirorera. Buju gwendete ta ngima. Era Buju Banton. Arakwira I'm watching you son. Wow. Ajitaga son. Uncle ciakwa ri majitaga son. True, yes. Tondu nio manderete na ni moi nio yes. Yeah, you had thanked them. Now, nidaheria mwihoko. Yes. Nidaga purpose ya Ihari Roy Sambu kurora wira wakwa. Nidaga purpose ya kwenjia advertise Instagram, Facebook, massage ciakwa clients magoka. Da massage rado nyumba ndukariganirwo. Ucoka ha massage. Nidaga purpose few. Ndajia kwihingira nyumba mso. Ndirahingura kateni ndi mwanake mutheru muno na ndi OCD. So ni ndi mundu wa gukira kana mbere ya depression ndari mundu ngokira ngarorere thondeka nyumba ruga ka breakfast ria umera. Ndatiga to maundu to ajia kwihingira nyumba guti undu ndireka ndiratinda thimu-ini 1 day 2 days ngeigua na kaundu kau ni kega. Umenya kuma 2014 ni njukagira thaa 11 guthi gwetha kaba ici cia thimu na njokaga nyumba thaa 5 njokete muno kuma 2014. So for once nidaikara uguo ndagondorangia Wanyita kire itaramenya ri ni murimu my god ni depression yu yaji yako hodi na stress ndina beca begini halo ndehera irio halo ndugira kanyama ndehera nyumba Wanyita ke beca so beca tio wiro hana atia watinda atia kahora gitiga nginya guthi kurora wira he muthuri wi haha witagwo Charles Charo endagia tofura na haria Roisa no akwire ni ndatigire guthi kurora wira riu muire tu ni akinya handu ni ndiramutuma thoko na thiri ya wira ucio ni muruti waku wa wira ndakamenye kuria ugiraga indo tondu ni akuhingura gwake ukihingura wake ukimenya faida iria murathondeka so ndajia gutuma nginya muire tu thoko my god Wanyita oho ngikira ngiona ina by the way nikinjika guku handu ha gwetera miaka 50 ngahuruka ri ndihuruke thaa ici ni zaitani uranjariria no riu ndirona ni kuhiga riu ni ndohiga ukira andu othe ai ndakiuhiga abotige urakoma kuri ukaigua by the way guthiro ndurangia by the way ni haikoma icane maya na kuutwiragirwo ri ai ndithie thaa ici. What I don't understand, at this point, I have already gotten into the lowest point of depression. The lowest? The lowest. Na nejiraga ando no ngigathikiria life ciakwa. The moment wajia gutuika suicidal. The moment wajia kwira by the way, itode hageke kamukwa. Talk. Be talk. Kuma na gukuja ugebu wenda kuruma na aikore kuruma ru ko gutuma ndugeke oguo marume. But the moment, that is the lowest point of depression. No ajia gwikara ndora higura curtain ndiratinda nyumba mso ndithambaga riu kuhuthukia muno na ni ndi mundu wethambaga maita meri muthenya uraigua wi sawa ai kanua karanunga na ndiramenya ngai imagine so jikarete oguo ndiramenya ndina depression ndiramenya nikianjia gute mwire tu nwajia kumutuma thoko ona mwire tu ni aukinya handu anoge anjire tondu riu ona ndiragira mbeca ndamwira ndehera reke ngurihere nduthie undehere mathabu na mwire tu oka ningumwira na by the way ndire sawa no ndukamake no kwa kahinda maundu magire no ngimwira uguo ni nibangite exit urona atia ai ngimishorete riu no menya shaitani nake ni ungiri ngihitukira tu status twakwa ri heka iritu kamurata twathoma nako mihaso rest in peace etagwo Fidelis ngihitukira tu status Fidelis has been depressed all her life until okire kweyeheria. You understand? Why? Same thing. Childhood trauma. Nyinare matiketanie na ithe. Fidelis me the real father. Nyina dake hikio ne mundu ungi. You understand? You get where I'm coming from? So it's the same thing. We are revolving around the same thing. Yako introduce mwana to some akamo mistreat. Akamo mishandle. Anita. Tusikwalia ciake muno. Ni ahurukire. Wamona status. Getukira to status twake uguo ri. Uyu Fidelis wandikite atiriri. Guys, who is in the mood of exiting the world? Jesus. Mimi nimechoka. Nidonire Ngai na maitho ngiuga uyu. Na funny thing, Fidelis dana muhurira. Ore onyite kwa yone undu ukahurira mundu ukona tutiaritie na ngania. Maita meri
in two different times mwaka uyu mwaka ucio ngahurira Fidelis ngakora ni hindi anyua ndawa ngamwariria ngamwira hurira mamu wanyu hurira mundu ngamuruta out of kwiyuraga maita mere differently. Now nitwaikara nindaoria Fidelis by the way tondu we wanakegeria maita ntwajia andu aya ni andu eri marenda kwiyeheria najia kwaria nake ngamuria by the way tondu we wanageria na ni ndona ni urenda ku exit nigitha tajira uria waneka kijira henda twihothagira twikaga no ciothe hari nie ciothe ciana backfire na maita mere no watumire ci backfire tondu wanjariirie you talked me out of it you know kimera une hindi riu tugucora tutiga twana tugugeragia we nduko serious nie ne njikarete uguo ngacora my god tungietha mundu owe ujuzi atuteithia nie ndina mbeca ni ngugura ujuzi ucio na tugicora anyway on the D-Day Delis ni okay akinjira master nie ni njui ndugukua na ona twageria no wana hatia ondu kumira ugasavwo na no turithie botige ihenya guthie no turithie no ti thaa ici ni twike uguo wina 10,000 hau kimani mbeca nginacio ni ngina mbeca ciganite kugura gikuo ngingikigura mundu athecithie depression akinjira iko wina 10,000 ndina gathina na niko karatuma ni nyende kuyura kimuria niki yani Steve ndina murito na ndathimira uguo I'm not ready and I'm not even sure of the father no nginegera 10,000 ngugutiga we uthiage ni ndere ni acha nyabe ndegeke ati noko karangia kehera ni uko undeithitie muno ngimuria 10,000 and sorry to say Muthoni I believe in children by choice sorry to say anyway ngigiteithia Fidelis ure ndamuteithia na nie ngigitigwo na mibango yakwa na ngibanga we ria beregeria ai ngai ni akirigitie nani ria keri ai bado gutiri handu rathie ndigukwira urenda ekiri andu ni no akohe mundu urenda kugeria ndakagerie ndigukwira but you just know I tried suicide 1 2 3 times we kuria nyumba ndio wiki na majambos fulani ria muico ri ndekaga uguo ngwire kiria giatumaga ndigathi umenye no uko wi mugi no uri omukigu nona kigina giakwa giothe kiria ndeigeire ni ndatumeire mami ria mbere you know koguo ria keri ri ndamutumira kigina ri ni amenyire uyu atumaga kigina akienda guthie you understand so agitumana savewo ria gatatu ri ni ndireka mathabu ndatumira mwale wa maito no anange ndatumira mami ri ndikumugia ni akona cia guthi igwe magai that is my reasoning kire itaririkana ni riri niguo mami witu amenyaga uria ndenda gwika o ndamutumira kigina tondu ni mbeca nyingi iria ciothe ngiigeire ndakirikia tumaundu ni ndaria my last supper icio itatigara ri ngatumira mami ni ho aranyitira ni ndiramenya uguo na no ngai niguo ria muico mami ni atumire arata akwa eri na my uncle Peter Peter umire ojiro agiuka okasaranda ikara kasarani hiyo na magiuka magikora mundu uthire tondu maya mangi mere ni failire so riu ndireka undu ndiramenya ndingi guthire yes amongst the friends was a nurse first aid thibitari na ihenya gitangikirwo na ngicoka moyo my god hau niho mami atuire itua angikoo ni ukunjura kafauke nguonage tu haha ona wa kuuta wira o nguonage na huno ndamenyire mami ni anyendete na njira nene muno na niho ndokire ku understandira to maundu tutu agwikaga ngikura ri tutie kwenda gwake tikome na amenete she was in a dilemma she's trying to balance her marriage me her life everything ni munini ni moyang so she's totally confused anyita so ngethie ngikara na shosho na guka anko ciakwa no maradora sister ciakwa no ciradora mami no aradora akindangikira musoni uti room ya nyumba kwa kansora itaigarite no agakwa ndagitari wa njira na counselors ndimuthaithe counselors okone munathikiriria he uria mwathomithirio cukuru kia mabuku na what is happening in real life ni ndathia counseling ngathikiriria mundu ngari gwo uyu
oko we niwe kama wewe ndio tunategemea nisijiue ningekufa maga inogwĩũraga ũguo aranjĩra nĩguo ũrenda andũ aya othe metereire ũndeithie ndikeyũrage ai no ngũthiĩ until ndathire kwĩ mũthuri ũmwe wa Karatina na mũthuri ũcio ona ni kanzo hĩndĩ ya Sharo Uncle Charles they form 2 agĩthikĩrĩria nĩwerire mũkũrũ ũndĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramũgia ni childhood trauma dimwikio no dimu correct na mathiri mari akwakuite mamume kume kihi mwanake utwai nake form 2 na maundu maria aranjira tha ici ni amagwetirio na hindi iyo consistency yes ayo ni mugima yes ni hari ariri tiga trauma iria nayo hindi iyo ri hene ngi ukite no iria ya mbere mutiri mwa solve go solve that trauma ucio no atuteithiri muthuri mwega muno na koda muririkana ritwa no ndimu childhood trauma yes Karatina very good man ni watwirire haha ni haina thini na ni matweka to maundu tou maundu makihorera riu ngeikara mucii udirikana ndacokirio mucii na Karori tanyiterera hari tondu riu ri my god agota Karori ndaririkana Stacy Karori gaito Karodiani ona tukumuhe ndagitari oi Stacy mami ha Karori ui ui Friday no tariki 16 Coke negakorwo na igongona ria gutugana na ciringi milioni 1 kuri muhotani wa weekly winners wa Kaching na Coke. Igongona riri rigakorwo Karatina ni Friday no tariki 16. Adeba tare habiru no era eskiza tune tucoke kuri Karori tondu my god yes ni kuhiuire guku wamukira skiza tune ile ya njega muno thini wa thimu yaku ugutuma ndemwa n kuri 23175 wamukire hau watuika emotional of a sudden ndaigua Karori ndaririkana Stacy wako haha ri no uraririo you have a patient here kamoke ono rerera nie mutikunderia ngori omothe ndore lecture omothe okira ndi akwera aria kare ndurateithia the good thing una float we ni andu ona gukoma githeka kameme kayuka mwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabit 92.3 FM kameme kayo kamoinge kayo kamoinge lecture ne watheca gicagi ndiguria gicagi ndathire na Karori waturehera maundu moru muno ne miti aya marire ko ndari gwatiriri gathemba good magirie maitho wigirie maithori no tiga kurera ĩthuĩ mageca tũragerera na Stacy ndafurũti Karori nĩ kĩgeka gũtirĩ wĩmĩri nĩakaheana rũgano rwake gũtirĩ thĩna wĩmĩri ono ya kũrĩra Stacy tiga kũrera mami otige kũndora mbaci okorwo nĩ ũkũrĩra kĩroe na kũu no reke arĩre nĩgetha ũndũ ũcio ngerere ũhoro ũcio kamuma mateithagia mũno nĩ ũhoro wa gũtheca outside Stacy ndũgĩthiĩ ũguo ũcoke ũkam tondũ ndũrakĩgarũra kamera nĩ ndamũcokia hau ũkĩrora kana Mr. Kamau nĩoka nĩ arata na hau people are going through hell through hell a lot of hell no andũ maririkane na kĩndũ kĩu gĩothe kĩroka childhood trauma true no andũ maririkane the moment you understand what is eating you up that is where now the healing comes kirehaga thĩna I'm sorry ura fight demons utaramenya niki urarwa naki so when you start to understand why am I wired this way why do I think differently from other people why do I do this and this now it's easy to start healing riu ni wacoka gicagi ni werwo ni childhood trauma
riu ni kugeria riu ko correct correct ndu kurite riu urono ni wana we na guo no tigi urimu na ni vagi na we muremi you are sick. Yes, I was sick. Uti mundu amenyaga ni ndidagucia fangi. Wow. No danero ni ugucagia fangi. No nyita by the same people that I'm looking up to, money understand. No, I understand. Tondu nani kono ni ri. Ona ratora kemera rauni when I fell into depression. Arata akwa riu arume. Yoko ni kuharo harite otwire. You know. Na tondu maranjira ndi muharu ri. Ndina mbeca, ndurathie ngamagurira. Oko ni kuharo harite otwire. You understand? So challenge gituko nayo ni people don't understand mental health. No. Ado matinyitaga ni kuri murimu ngiri wa meci na ndoibaga ti undu wa kucenjagia na uritu muno ni ati ona we mwene ndomenyaga wi murwaru kirakuria. True. Exactly. But I thank my family sana tondu ni one mani understand it. Twajia guthie therapy ni uigua ngita ex mathare. Yes. Ni ndathiaga mathare no ti gukoma ni tondu that is what they could afford. Tondu professional tu ndina tuore ni mageria utumenyerera tondu ni maramenya as much as when you give it up uti hado rathi no ugucoka na no ugufarara mbeca ici so ici ndina cio matiracihutia kiria mena kio ni kio ru mageria kuonganiriria mandu are kuria makuhota na wakinyete psychiatrist case. Yes, ndathia mathare wanakinya ni wageria no attempt suicide riu ni psychiatrist ti psychologist asha riu no nginyo twaro uroro riu tutire Stacy akinye psychiatrist counseling psychologist. Yes, na ni ho nguhoyaga counselors please doka hari weri tondu riu ni the first counselor ndathire kuriwe ajirire adomire gwe pastor. You can imagine. Doka kuriwe. No mene ni kohio ati ni wangojirwo ingira haria na ndana ingira. That's the childhood trauma ni aramemenya muno. Exactly. Because she came here and she really cried. Mahoya ni mega. No murimusha. No mundu urera athie gwe pastor re. Ona doe kwa already asha give up na uyo God. Unampeleka wapi? Exactly. Ngai ucio urajira tuthie kuriwe ri. By the time ukinyita ni kwiyuraga ona Ngai nduramutambura. No kuhete moyo. So urajira tuthie to the same God that I have given up on. Na wewe ndurenda uguo. Awe twara. Sasa ndio urenda guthoma novo. Wewe chaja. You understand? Na taru ni ukora andu aingi matigire guthie kanitha. Andu acio ni magire makarorwo. Yeah. Ona ni ndatigire guthie kanitha tene muno. Ona ndajirie kwa understand. Ngai ndirahoya ri. Arakunda thima niki. Na arata kwa matithia kanitha na marathimitwo makarora hamwe. Na marakura korwo ni kuhara. You understand? So ngianjia kurigwo Ngai uyu mugaga kata nyendete. Exactly. Na niguo ngurite ndina roho. Shushu arakihoera andu makahona. Na we no thi no tureire niki. I'm not understand. Ni twathia family gatherings garira. Ngamoria tiriri. Niguo tuhoire. Niguo thi no tukunire. Niki. Na andu aria maneiba makirathimirwo fiu na matihoya kwa guti muhoi. Why? I was not understanding that until gioka riu ku realize na ku understand uria Ngai awaka. Yes. Awakaga. Anyway, ndacoka gicagi. Ni ndahona. Twatwarwo mathare. Ni ndathie mathare. Mathare ndathie riu tukainuka. Mathare ndakinya handu ndathecwo cindano. My God. Ndathecwo cindano ti tondu ndi muguruki, ni tondu and sorry to say. Madagitari ni manogaga na ihenya. Sorry to say. Mathare ndirathecwo cindano tondu ndamabatara. Ni utige gutugia. Twakurora oguo nduri murwaru, no ni uratutanga. Ngetugutheca cindano ĩ ukome utuike zombie. So riu ni ndajia kuigua ta nguguruka, but I was okay. Ni kire kungiaga ni suicidal thoughts. No he cindano ndathecwo riu. You understand? So counselors, madagitari tigai kunoga na andu a mental health na yes. Andu acio matirabatara ndawa. Ni ndambire ngihuririo ndawa citagwo. I think it's Africa to locatie mental health. Ndambire ngihuririo antidepressants, anti-anxiety. Dawa urahe dawa mama fiu ni ndremenya ora nidi okuhutio guoko tu ugucio ona njoya ndwara na guku mai ni handu mai maratherera jariria twi hau no anyita tiga kutengerera kuhe dawa ndire muguruki na ngwicirio na nguruki ara ingi tukonao ni kuhikwo mahikirwo kuguruka na dawa ukahurwo ni ndathecagwo cindano tondu agiraga cindano ngoka ngathecwo cindano ndaingira ngari ni ngaigua ta nguguruka
you understand but anyway tucokere ngai ngatho ni tondu ino ni 2022 nitwaingira 2023 ndainuka November 2023 March riu ndajia kumira ndathie mugunda na shosho. That is the best therapy. Na ugikorwo wi hau wi Nairobi na he handu ungicoka kwanyu coka tu. The best therapy I got now ni guikara na ndoito ni ndiraumira ngathie saruni ha mam ngamwona ni turathi na shosho mugunda na guka ni ndirakua thumu ona itendete riu ni ndajia ku accept ndiendete gukua thumu no undu ucio ni urangenia ngai atuma anko pau gicagi anko pau aikara Nairobi ni oka gicagi riu ni ndagia mundu muraikara nake tauni anko pau he is very funny ni mundu mukeni so ni twaikara o akanjira ni maicha guti tugakena tukaumira he is understanding me and ngai amarathime tondu oh my god no don't cry rekete he kabilu kamwe nona namuona lecture akiuga thesha jana no ararira kamasi huku. Mwezi wa Agosti ni wakati wa kuachia watoto remote. Lipia subscription yako leo ili watoto wakubwa na wadogo wapate adventure na wajienjoy na kids channels mwezi mzima. ST Tunes, ST Kids, ST Kids Plus, Baby TV, CBeebies, Jim Jam, Da Vinci, Toonami, Cartoon Channel na Boy. Nunua DTH full kit kwa shilingi 2999 na top up ya shilingi 200 upate smart bouquet. Furahia na Star Times. Pia unaweza kulink decoder yako na Star Times on app uenjoy burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Tareke ngure kaundu gatagukuriria Milaya ziko ikiria malavi moji Milaya zineragoitire nerako understand iya na bebeti demedeta mama erago ikia hugs Rekshara hugs please don't shed tears Rekshara we are with you here tuko makwendire ona ndirakuhe hugs I appreciate tondu riu ni uratwariria oi riu mwana kene muigua na kuria anko pau no turatinda nake nona Stacy toyo riraga Rekshara rĩrĩte ti kwega Kenya bati kũhingwo yes na anko pau ni akundaga ni umaga na kũu hwainĩ ũtukũ akundĩte akanjĩra my son ndirakoma haha nyũmba ĩno we arakoma nyũmba ĩno ĩngĩ so ndiramũigua na agĩũka na ngakoma na ihenya mũno nĩgetha ndakahe matũhũ maingĩ no kumbe noyo ũrandeithia tondu aroka akanjũkĩria ndiuma toro nĩ gwĩcia ndĩreciria rĩu ngacoka atĩa Nairobi maisha makwa rĩu makinya hau so as much as nĩhirĩte from the depression no rĩu nĩ ndanjia kũmaka ngacoka atĩa Nairobi anko pau oka akanjũkĩria anjĩraga mũkinyo my son ũkĩra akanyita moko mũthoni tũkahoya akahoera muno and arefi ni andũ a bata ango pau anyua nĩ stress yakwa na tũkahoya na ũgagĩkĩa one day ngomete ũguo na please lecturer it's good to tell you my eyelashes are very expensive tukade chimunyuke it's about 10,000 so tũgũra ingĩ kenya tũrathire nĩ tũreririe mũno kenya tũrathire tũkũgũra ingĩ so one morning ngomete ũguo ndokagira around 6 tondũ nĩ ũrire ngomete 8 6 nĩ yakinya rĩu njetereire cũcũ anjũkĩria njĩtĩre cai so I'm in bed ndienda gũkĩra tondũ ndokĩra tene ũũ you know so that morning thimũ ĩrarĩra kũrĩra njĩkĩrĩte vibration thimũ yakwa ĩtũra vibration ndarora nĩ namba njerũ rĩu nĩ ndamaka kaingĩ korwo njĩkĩte atĩa nĩ ndakoretwo njĩkĩte ũguo ĩ o kũu ndĩ o kũu gĩcagi ngathondekaga video na kũu mũgũnda mũndũ ũngĩenda higo mũndũ ũngĩenda ngoro na mũndũ ũngĩenda kĩongo nĩ ndĩrendia ici ciakwa no ndiragĩcihũthĩra you know na ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno hĩndĩ ĩyo makĩnjĩra ruta video ti njega my uncles my family na ngĩmĩruta you know cause rĩu ndĩrona nĩ honire no rĩu then toigĩte atĩa na higo ndĩraigua rauma milioni 9 oigire atĩa mũndũ ũrenda higo
na ngoro na kiga okay gigiothe honestly ndirageria kwendia my organs todo I've given up on myself. Now please never give up on everyone else. Don't give up on yourself. Don't give up on yourself. Na ndamerutire video nu ndirarigote kana video no mundu aroire ningi aramitrend thimo ici ngihirio ngikura to bundles twa kenguri da survive to bundles to 5 bob. Can you imagine 5 bob ga maheaga ga Can you talk to these Gen Z out there in depression? Don't give up. Don't give up on yourself. Yeah. Na gikohe hadu na ni sister. Aikohe hadu ugishoka. Mushie ati ni uhigirwo Nairobi nyumba ni ugiekire aboshoke. Don't be afraid to start all over again. Yes. Ni dauma from haha to zero. Straight up. And even under. They na ko negatives. Gigira online da gora bundles da ciakia ri WhatsApp messages rikianjia kuingira o uria nyingi take ndirenda kuhingura ciaya itoe ndenda ciaya njui ngikora mundu ajandikire unaongelelewa classic 105 na Maina Kageni ningi ni kumaka nikindeka ngiukira ngikora cucu nakuga kinjetha ndumeiria kiroko akamugate ona ndiakuire thimu ngiumagara kugura iria mugate gucoka riu ni ndoire kopi Maina ri aikarire wahutio ni mwathani erwo we no gucokia mwanake Nairobi na we no kumuteithia you will be his stepping stone you will be his breakthrough aririria wira ucio wake ararutaga atanacoka gicagi ndanjui ndimui amepatana tu acamania tu na video ciakwa cia massage aciaririria. And that was where my life took turn a 360. How that morning. You understand? Bookings. Hemodo Maina we de gicagi. Yasa. Ukumwirite. Hemodo we de gicagi. Hemodo we kinyoni uratheca gocindano. Gutiri mundu we maradil na mundu urauma Mathare. Hi, I want to book a massage. Hi, where are you? How can atiriri mso was our messages ne giri following ko Instagram ne giri DMs itigithomeka massage no era trend ri ni ari awaganu asha era trend massage massage ria direka at the time ni massage itekagwo ni andu angi andu mekaga massage mahumbiritwo na nguo na towels ni ndirashika uguo wanyita andu maguruka ndu ici so mundu understand ni kiri ni arabook mundu ta understand ri agacihura ni mwaganu ni ona ni ndakimakete ndakimionete akoro niyo marahura muguruki wanyita ndigicagi ona ndiama ru ndianjitie kuhurwo riu ni bookings ni nyingi u pio ngithie ngiaria na mathi riu ri nyitirira hau okay oro ucio na githi to tware next week Thursday manager wako hiena atia ona aire tu marira gukuria marahona you have even a manager? Yes, I have a manager, I have a PA and I have a manager, a PA, a director. Nitirira hau Thursday urona atia manager excuse you turenda mundu ateithie andu aria riu aria arariria nio turenda akariria hindi iyo Thursday. Akirore calendar. Thaa ithano turore calendar in your busy schedule. No menya how ora save mioyo. Auntie. Aski Kikuyu ne calendar. Hello, una save mioyo na nyoyo. Ya watu wengi na unajua pia netekira. Lecturer amepona pia. Unasiana kulia. Nyuma. Ni therapy. Torera no. Norarira wega Tuna totiri au hamazaji. Umeonaje manager? Tuko on. Sawa BA atwira top. Ni undu wa mohoro. Ohoro wa mental health ndwenda gutengerio. Nigetha tugacoka hare handu aria maraigwa wa Kanyori University akiuga we ndarenda kwamba kuhikania. Mundu urumire thibitari reke ya mbere yo. Ona ni ndetekera. Ahota goita mutumia. Ahota goita mutumia. Araigwa ni arathi ugu agatheca nja. Ndetekeria njugi atiriri. Andu ni metekire kwamba kuheal. Mabe mahone. Oene. Magicoka. Tondu tajira mucamanie ngoma igire ta ici. Imagine ni mugukua. Tajira ati twirane na Fidelis me hustle rest in peace. Ona Fidelis oyo. Tajira twirane ati undu hikani. Na ona arari roke aria. Arega my story. Ugirora guturira. Ugithambagia ciana na maitho.
mental health is not a joke. Yes. Childhood trauma is not a joke. Koguo aria maikagia mahiga cokeria Ngai ngatho, you have children nĩ makaheana rũgano tũtarĩ gũkũ na kokorwo gũtigakorwo nginya njorua ya kothi ndiũĩ kũrĩa makaheanĩra makũgweta wĩ mũci we ũraikia mahiga thaa ici. Hold on, tũrũgie ithaa nĩ sorry nĩ gũkĩria ndagĩka cigana na cia mohoro no nĩ bũrũri tũkũhonagia-inĩ wĩ na rĩu tondũ mũnene wa kũtwĩra ũhoro wa kĩharo Eldoret nĩ yatuĩka ĩrĩa I know City. Oka baba. To the Sheja. To the Sheja. See you next week. The Sheja lecturer. Outside. Outside. Gĩthĩkĩria. Funda.